Riu thina waingirire riri ahura na mbere ari yatuikire muteja hau niho anjoire o uguo nyumite bafu ona da struggle tondu ndiari aware kana he undu rathi gwikika koguo anjoire akinjikia nja na gatauru nako nikagwa koguo ndatiguru nja itari nguo ona imwe na akinjikia nja ranjira atiriri umemwambia azime simu juu ulikuwa unajua niguka kuhura. Okay, niyo ndiamenyete kana niyo ile namba in the first place na ona ndiari na gitumi gya kumwira ahorie thimu tondu riri is my cousin. Koguo ni ajoya na ni ajikia nja atekwenda kumenya. Riu ni nanda huma ajari. We nduru. Mama. Kwina andu mekuona. Hey. Horera. Hau ndiho tuthiete. Riu tha icio njikirie nja gutiari na andu nja. No pipeline ukoragwo kuihurite andu atia. Nyumba ni ucio uri ko ibanganitio mirango. Riu he mutumia mwe waumaga nduka ndeja nie na nire ndaikio njari ni ndukire ru traumatized ona ndire ciria atiriri ino ni mikandana ni andu manikite nguo reke njoe mwenjikire uhoro cio ndokire meciria-ini makwa riu ndirang'ang'ana nie ngisukuma murango nigetha areke nyingire nake no gusukuma murango na nja koguo ndiahotire kuingira nyumba riu ri andu nao ri magioka mutumia waumaga nduka ucio niwe wanyonire na mutumia ucio akiuga mbu na ndimutuagira tondu ni onake no kumakamakire riu auga mbu ri andu mokire hau makiria mangiri ndire onja wi njaga ndi njaga ndire nguona imwe ona imwe guo ndire andu magioka makihura hau nie no kurira ndariraga tondu na ndureciria woe nguo ni utuiki meciria maku ni ta mahingirwo andu maihura na ndingioya nguo tondu makunikire nginya ru kuria mikanda yuma andu maihurite nginya gutire space uguo makwirorera wi njaga ni ona haria ndugamite ri ona andu ni rona andu ni ta maragukuhiria andu mauga nginya makuhutie tondu hatire space hindi ehingire nyumba ehingirie nyumba no kugucia ragucia kamurango hanini agwa kamacuthia akahinga ni na niere riu ndire no ndungi no kurira ndirarira gwika atia guti mutumia weciria hewa kurehere cuka ona hatire mutumia ureciria ahe cuka tondu mareciria atiriri nie ni kwenda ni marona ndire ndisawa ndire mentally ndisawa koguo mareciria atiri nie ni kwenda ndirenda guikara nja itari nguo ona ni ndaiguaga hau makirana mbona mama anataka kukaa nje bila nguo ndwe kimumune no uraigua making'ung'wana ni ndaiguaga no ni ndaiguire undu ucio it was terrible, it was bad. A traumatizing situation. Yeah, it was bad because tondu ha ginya hena ciana hena andu agima hena alevi hena andu a type ciothe ona andu marali uria mekwenda hau riu ri kwa bahati njega ri hari andu aya ni itoi kana ni gwitana metanire ri muthuri wa nyumba 10 umwe ari hau akijuria madam shida ni nini akijure hiyo nyumba iko na mtu ndani ngimwira iko ina mundu nyumba akijira akikuhiria hau murango-ini akimwira nimekupea dakika moja ukumefunga hiyo mlango akoro ti ugo nitukuingira naguo riu niguo etigirire akihingura murango na indo njikarite for 5 minutes andu makinji ndorera niona ndina mahali andu mani recordire ni ure Twitter inacemania na video icio because 5 minutes is too much we jogu kirorerwo ni andu no ndakigeragia gusukuma murango agagicukuma na nja no ndageragia tu no riu ri ugwika atia riu andu maihura ri ni watigire ni wahotwo riu ri ona okay utafunika okay unajaribu kufunika utafunika wapi uache wapi like it was like ona ilikuwa mbaya, it was too bad. Thank you ndakugeithia murori wakwa acoke kunyita ogeni thini wa tabarita muthenya umuthi nimeko wakorete maundu maku mothe mathite na mbokuru makigacira na kundu kure guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagira nie njetagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya Marigo umuthi uranyamukire mwe kwa account yake ya Bugo kugwitagwo Thika kundu gwitagwo kwa Maria Curtains Maria wa Curtains athondeka curtains ndigugutariria oro ucio thakaide gatari kunene tukoragira tabaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu makoro makira thini wa uturo kuna ndogi moka kwitura guku kuna ndogi moka okena guku kindu kigitumaga tutothe muri family the only family with positive vibes to ya mundu mweke wa kuyaria kwitura
na mundu akena rogano wake kuringana we angena kwagirire o we mwene kuringana na we uri angienda kwagirire guku tirumanaga guku tuko twi freestyle guku twenda kuhuthia maundu tondu riu muture ni kwenda kuhuthio muno tutigathagiriria tutiga turiega to tutiriega ithu tuikara tuna thayu ithu turethia muoyo na maundu mothe no meguthi na mboko makigacana tugacokia ngatho no tugwenda kumenyithio muthuri kundu kwa mundu tagwo Maria Curtains wira o ni guthondekera curtains nigetha gwaku korwo kwi guthaka muno no korwo kiroro indo ngurani magikagira kindu gitagwo embroideries icio ciothe nimo makutagira na guku ni junu akorwo kiona guku kwina curtains thaka muno na kwa kwina indo thaka muno na ni tuko tugutaritho akainde gate kunene nigetha ukorwo wiho ni njui andu ingi muno ni moi Maria Curtains hinde twakagira mai matha kuria mucii Maria Curtains ni atwikirire curtains kuguo ni njui ni muonaga house mat the yal na ni njui sam ni ukorwo kimonia this is my mother's house no kirere curtain iria ciekirirwo uria guthakarite na kiuguo onawe Maria wa Curtains no hote gukorwo agiguteithĩrĩria nigetha gwaku gukorwo gwiguthaka uguo wi hau ni kweto getha mundu guthondekera curtains ciaku nigetha cikorwo cithaka no wende gucenjia curtains no wende gucenjia ciothe cia miriga yothe macio mothe woka guku maundu maku mothe matikite sorted kwina na mbera hituka uthini wa screen yaku mihure tondu makorwo kundu gwitagwo Thika opposite Safaricom woka guku uguo ni ukorwo kimona no ungioya na mbeo mahurire matiwe gutari nigetha ukiwone aikone kwenda gucenjia curtains ciaku gukorwo guthaka na indo nyingi muno tuguthi na mbeo tugutaragiriria no tukwenda wambiri na curtain umenye wira uria marutaga na maundu mothe ni mekorwo memega so karibu sana thina tafarita mthenya umuthi. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manyama tondu wa wenda waku. Ndina mugeni wa njerera kumoro kuria pipeline. Ndiga ndimuonie horo wigi curtains. Nona curtains? Yes, ni ndaciona. Cia gwaku ni ta iriku? Cia gwakwa kana iria ngirireria ni ta ici. Eno ni thaka muno. No ngene igwakwa. Yeah, it's very smart. Cia zite no kwanja riu theici we ni uri mwendwa mukero nagira uguo. Asa mwendwa ndire no ni ndikigia. Ni wiroragira tabarira citu? Ndiroragira muno. Ni ta iriku ciena gwaka muno? Ni nyingi ona ringi cihota gucara. Takare wa kana kunaizire muno. Who is your favorite? Ni nyendete kumirorera mwina wa Njiro wa waya. Okay. Yeah. Ni njigua ndacanja muko na ngakena muno. Yeah. Nonete Madalina? Ndimuonete. How is she coming up? She's okay. Very much okay. Yeah, anakuja vizuri na aendelee tu hivyo tu. Yeah. Ni ragira karito? Okay. Yeah. Leo karibu sana ni tondu wa gwitikira guka kwarani hamwe na ithui nimwe ni tuthiago riu tukire ukuthika ni tondu tukwenda Maria akionania curtains ciake uria akirutaga na kinaguo no riu mbere ya macio mothe ri wona curtains ciana atia curtain ni thaka muno waigo ngenda teno okay kana ngi ngonete hara ya pink it's very smart yeah okay ngune teno teno ni thaka ni sawa ni ukuonio riu ri kwanyu ni kugicagi gwitu gicagi ni kule mwena wa Murang'a ko Kagema Rwathia Rwathia ni na kuria rugongo haria airitu maigite mekwenda gwikira mini skirt niko wari umwe wao asa ndiari umwe wao ate maiga ati anga mena rugari muingi ni marenda tukuo tukuhi nigetha mahuhie riku niko njiarirwo na tugicoka tugithamira mwena ku niko njiarirwo niko thomeire kwanyu mucirito murigana tucirito turiana we airitu ana mutie na kahi acha we wale wakaigana wa keri turitu ni twego ni na ndithe wa tuiritu ni wa tuiritu tatu na ni njui Ngai ni ari hekange soon riu ri we uguthomera ku ni guthomera kule mwena wa Murang'a ngikinya form 2 twambirie thukuru primary wa uthiriku guthie ndathomire handu etagwo Kihoya primary andu akihoya ndamugeithia muno na kundi ko ndathomire primary secondary ngithie kule primary ri ni ukurikia ndugatengere tuguthio kahora ni ukithie class 8 ni gukinya kuma nursery nginya class 8 ni ukuhetuka ni ndahetukire uguthie secondary riku ni ndathire mwena wa Gatundu ko ni ko ndathire guthomera secondary no ndaikara kwa my aunt ya lady school ukiuma riu Kihoya ugiuka Gatundu Kiambu Kiambu ngithomera ku niki giatuma ume ku kai aciari matarenda guthomera ku kana aso na ti aciari matendaga thomere ku ni tata waririe na my mom akiuga no ende gathomere ku gwake my mom ndakire na thina akijira no sawa niki giatuma tata wanyu tiki interested ugathomere gwake ndio niki kiamuguciriria ari nie ndio kirionire na
riria oririe my mom ndakiregire tondu nako ndathomeire Murang'a agithire undi akiuga it's okay tata wanyu ni guthii guthoma ni guthii guthomera ku ndikinya form 2 ndakinya form 2 ri niguo my mom athamire githi mwena wa Nyahururu riu gugituika atiriri ndiguikara Nyahururu na nie ndi Gatundu akiona ni wega thii ngarikirie cukuru mwena ucio riu koguo mwena wa Nyahururu ni kundarekirie kuma form 2 nginya form 4 riu ri no tata wanyu ni mwagitwarania nake wega twatwaranirio nake wega ni mutumia wa kanitha ni mutumia wa kanitha ona ngiuma ku gutiaretwo na thina no uria tu maima monire ni wega ndi mujoini kuria tondu sisters cia yangia kwa mari cukuru na no ni ndari day school akiona riu handu ha guikara ikari thii ni getha njikare nake kirege tumanguri ni tondu kwina andu ingi muno mokaga haha tabarira akaiga tata ukire akiuga thii ngathomere gwake agithia kinitesa akindua house help na ni njio na aria mutiroragira ni muiguite ngano icio cigithie na mbere haha akuni very mutumia ucio ni akona Ngai na maitho mutumia ucio ni mundu wendete Ngai muno tata ndakugeithia mbona wa Gatundu nyina gicuru ni gwendete muno ni wega ni tondu uguo ikarire na nie thank you so much ni mutumia wa kanitha iriku ni kanitha Apostolic Church hau Amwangi thank you ucio ni mundu wa riri wa kiroho riu ri ugikirikia nginya form 4 ngirikia nginya form 4 wathomagira day school no na ndathomagira ni hari benefits cia guthomera day school ku andu ni mathakathakanagia uguo kutautanagio uguo no mwakenagira maundu ta mau maundu mau mari oku tondu twega mutondu utaikigwo horo wigi gizim na lesbian ni wa at day school but they no muciani I don't discourage boarding schools but day school ni itumaga andu ingi muno matigatuike maundu ta mau tondu mukire oro ku uguo ukirikia form 4 ukirikia form 4 ukurikia we sawa ndio sawa na likire ndio sawa maundu mari omega no riu ndakirikia ndamenyete kwazi cirugura mirio hindi iyo ndiamenyete wamenya thutha no ndakirio hakuyo kumenya haya riu ni tabarira ya mberiria riu tugucoka riu guthia atia riu kuma hau ri niguo ndathire wa sister yakwa warikia form 4 ndarikire form 4 tondu ndenda gwika some ndoi na boyfriend we secondary okay ndai na boyfriend thaicio ukahota gwitiria okay ugikirikia ndakirikia ri my sister ahikite kule mwena wa Kiserian the first born now the first born okay riu ni ndathire ku gwake nigetha thie na mbere na kuthoma ndekire course kadhaa ta imwe ndekire ya computer na ingi na no gwikisa gitureka goramba ugathiweka computer packages riu ndikuria ri mwena wa Kiserian kugwa sister yakwa ri niguo twamenyanie na my first boyfriend mukurutana ku tukurutana ku tondu alio friend family friend wa sister ni okaga koguo ni ndamuonaga ndamui koguo na riria ni okire kunjuria ri ni mundu ndoi mitugo yake ni ndamui reke njuge uguo mwagirire maundu fomo agiuka gikwira ni arakwenda na we ndwendetwo hindi ingi atana kwira uguo nwambite kumwiciria ni uramwenda we akiona ndia mwiciritie tondu ona di ucio ti uhoro wari meciria-ini makwa no riria kinjuria ngimenya aya koguo na andu no mendane ngitikirania kina thina no ni ndakimui riu akuria ri gutiri undu mwambite guikarania uguo mbere ya mukorania muratextana ni muraraniria riu hau niho twambiriirie akwira tondu ekwira atia ajirite no ende tukorwo in a relationship na ningi kimura ahead time ndecirie uhoe of which you are not praying no sikuomba takigundanganya I didn't pray no ndajire kumwiciria ajira uguo ri niguo ndajirie ni kumwiciria riu ngikara thi ngiona ni mundu mwega ki mitugo yake ngikiuga ni sawa mukiambia relationship twajire relationship ri tutianditire for long twanditire like 6 months tukihikania twahikania ni uhiki mweka ati uhiki tutiekire uhiki wa kanitha no ri twamenyithiria ciari a miena yeri na hindi ndari munini muno tondu ndari under 20 years under 20 years under 20 years koguo reke njuge mami ni ari na question mark akona ndi munini muno ringi ni angeciritie ringi kundwara cukuru maundu macio no ni undu wa wendo ri thaicio ndungi hindi no muranditi nigetha ukihike ri ni muraceranira nake ni turaceranira gake kiri mukuruma ni tukuruma
Nĩ koguo rĩndĩ twekire nĩ umenyire horo. Nĩ hikire rĩu. Ona ko ndiri ndahika physically. No ra enjoy benefits cia gũkorwo ikĩhiko-inĩ. We warĩ mũrĩmi wa kahũa kwĩrwo mũrĩmi wa kahũa arĩaga kĩrombũni rĩo mũgũnda mũtĩ ũrĩa mũgũnda. Nĩguo. Hau tũgĩkĩhikania. Twahikania rĩ tutikarire mwena ũrĩa wa Kĩcĩria. Njoragia tarĩu mũkĩhikania nĩ kwĩra mwĩra nĩkĩ tũikaranie. Nĩ warĩ pregnant ũkĩhika? Aca ndiarĩ pregnant. Nĩ kwĩra mwĩra nĩkĩ tũhike? Nĩ kwĩra nĩ tweranire. Na tondũ twakĩendanĩte kĩona no wega no tũikaranie. Ũgĩgĩthiĩ. Rĩu ngĩgĩthiĩ na ona twahikania rĩ tutikarire mũno mwena ũrĩa wa Kĩcĩria. Twacokire tũgĩthama tũgĩũka mwena wa Nairobi Embakasi. No nĩ wĩra nginya sister yaku nĩ wahika? Nĩ amenya sister yaku arĩ o hau hakuhĩ. My mom nĩ amenya, andũ aitũ nĩ mamenya. Na mwanake nĩ makĩmũĩ. Na ona kwao nĩ mamenya nĩ twahikania. That is nice. So tukiuma hau tũgĩũka mwena wa Nairobi Embakasi. Twĩna kũrĩa mwena ũrĩa wa Kĩcĩria rĩ maũndũ marĩ o sawa, maũndũ marĩ o mega. No twakinya mwena wa Embakasi rĩ o kahinda kanini kahĩtũka rĩ akianjia uhoro wa kunywa njohi tena mukimenya na ndanyuaga twina kuria ari sawa no ria twokire na guku tondu na kuria ni wironire Embakasi tugigiuka kuu na akiona ringi kamusara ringi noko ngerereka okay ndimenya niki kia mugucirinde kwe maundu macio no ria njirie uhoro wa kunywa ambirie na njohi na thigara ona tari anywa thigara akiambia kunywa no at first ndiamenyaga ni hithaga muno no riu no ngikihitha kindu ta njohi ni ure magone kuhitha tondu no uri menya mundu uyu ndari sawa na no muri kimumunyana koguo no uri menya he kaundu no koiriga kumumunyana no kwa no nginya ziandamane niguo riu ri ni ndacokire ngikimenya ni arakenywa njohi na ni aranywa thigara na ngigeria kumwariria okay ni njui okay kule andu manyua njohi na njohi mundu anyua kene okay kule hari andu angi ni sawa no ndageririe kumwariria no ndahotire kumitiga opu icio na ndiari na thina ati tondu ni aranywa njohi no ndonaga no sawa no tuikare no ru twikaranga ri ni ndohire nda ya mbere ya kahii gakwa ndoha ndeo ri ndeo yakinya mĩeri 3 ri niguo anjire ru kunyua biũ ru kunyua agokaga ringi thaa 8 ringi ona ndeguka maundu ta macio na ringi oka ri twanjagia haro kurwa ringi ni akunjukiria tukanjia gukorofisha nongo ni twarwaga nginya rithu na andu ni matumenyerete ati akugutha wendo wikara hau uguthwo ona tika ona kugutha muno yari ya miario inegene gucokaniria njino na ndui riu na hindi yo riu tondu nona pipeline kwi uingi wa andu koguo andu ni mamenya mucii ure ni wa inegene koguo ni matiatindanagirira no tugikinya handu tukirwe tugukinya hau na inegene riu ni ndaigua ni ndiraga thayo tondu ndiakomaga muno utuku ona ni ndaikaragwo ngahahuka ndamenya ni hakuhi guka tondu ndamenya mathaa maria ringi aroka no tugigithia ngoguo ri njohire gikiriria da muthenya mwe niguo ndirikanaga kwari muthenya wa Sunday tondu Sunday nona andu matithia wira ni aumire rucine na agithia kinywa njohi anywa njohi ri ndonire arehirwo akuanirwo ndahotaga guthie na ndiari kawaida yake ni anyuaga no ni ahota kwirehe na da onoka kaingi egukanege ni acoke ni ukinya handu akome anoga ni egukoma ndio aranegenia ni riu ti kunegenia tu nginya kunuma arakuria kindio okay ndioi ni kunjuria we tuwaga atia we onaga atia no kaundu tu arethaga kwambiriria gwika haro ya mbiriria yu nani ni ndamumenyete koguo ndiaragia ni ndetagirira negene tondu ndaria niguo uhuru ndaria ni nguraranja kuhedi wanararanja tire mwe maingi muno ni ndararaga nja maingi muno tondu ringi ni okire ni arehire haro gwika ati tukumweherera ni mweherere tondu mundu ni mwifi na ri mukurwa no murwe nginya gukie o mukirwaga koguo ni ndamwehagirira rimwe ni undu ringi ni ndenda thayo riu ri muthenya ucio wa Sunday ri ni okakuanirwo ri hau tuikaraga ri hari na auntie yao late aunt no ni ari na ciana koguo hari na ma cousins ake area iyo koguo ri ni ria twathire kou ri ni introduce gwe family ria ya cousins ake koguo hindi ciothe angianjagire ri kou nikuo akoraga kwa sis muiritu uyu cousin yake no ona muiritu uyu ri no ari na brothers
riu le muthenya ucio kira rehanirwo ri akuitwo ni cousin ucio wake that male cousin na andu angi na akirehwo nyumba arehwo nyumba ngimuria atiriri ni araria ndararia ndangitwara ndari undu angikira ni arehwo tu ni tafufu kindu kiria reka tu ni urona ni arapumua koguo ni uramenya eho sawa but maundu maya mangi gutiri undu areka koguo arehwo ri akomirio hau gitiini ngiuria cousin yake atiriri thina niki akorwo ni kurware murwaru ri na ngimutware thibitari akinjira sha au ti murwaru tigana akerekia kome ni agikomire no riu gukoma guku ri akomire gukoma muno tondu akomire for 3 days no ni no ndireta cousin yake ngamuria atiriri niki kiuru akorwo amenya hena thina ri tukimutware thibitari tondu ona agikoma kiage gukira biu ri forever ri ni ithe gutigutwika ni njui kiria giatuma akome ru cousin yake nigwa njirire atiriri ni dawa anyuire dawa yake dawa cia kulevya koguo cousin yake ni amenyete ni dawa anyuire koguo ndarabatara gutwarwo thibitari arabatara tu kurekwa kome ni agukira koguo ni nani ndiamenyaga koguo ni utuko ndiakomaga thiko cio cia thiko cio ni arakwariria ndararia ona ndangigarura haria komirio o uria komirio ni arathie kioro ni eguthie no kioro ni gwithira koguo ndegukira we ni ukamuhura ugathi na mbere ukamuhura kana ringi cousin iyo yake to ni ndamwitaga ni ndonaga ndeciragia ni kurwara murwaru riu koguo ri cousin yake anjiri to ni dawa nyuire ri na dawa ici angikorwo kwa njadaria cihuthira ringi gukoma ni egukoma na riu ri thiko ici ithatu ni ekuria ndekuria ni aranyua mai ndekunywa mai aikarite hau uguo ahurukite iwe etoro fio toro anonge mukunya ngoguo ndangeigua agikara thiko na wendo amakagio ni horo ucio ngikana mundu hana ucio niki ni ndamakagio ni horo ucio muno tondu na ndiakomaga ni ndokiraga thi utuko kumwirorera kana nginya ngetaga cousin iyo yake nginya thaa 4 thaa 5 cio tuko akwire na sawa akanjira no ariukira okay riu thiko icio ithatu ndari na thina muno tondu ndiekoma na ha tucoke thutha hanini hindi oru na ningeire mwana ndina kana kanini ka mieri koguo ri ndariga gwatiriri what if age gukira guguthia atia ni ndeciragia muno ni ndonaga option ile njega niku onoko no dawa kenyuire ri ni tumutware thibitari ku at least safe agacugurikirwo no rio hau ni ndahurire mamu wao thimo na mamu wao akiaria na cousin iyo yake na akiashua na akimwira akinjira mamu akinjira akor niguo ni dawa nyuire na cousin yake ni aruga ni egukira leke tumweterere tu no egukira no ri ndaiguaga ndire comfortable tondu we ni ukiri na murwaru uyu tondu we ni we nake hau riu undu wothe ungimuhanikira we niwe ungikorwo we wa mbere gwika atia kurio na riu kuria thira kinywa dawa we ona ndwakiriho na ndui we ni dawa iriku anyuire no kuigua uraigua ni anyuire dawa no cousin yake ni akiwe ni iriku cousin yake ni oi riu ri ni agiukirire after 3 days after thutha wa kugieka muno no kirari okirire ta mundu utete fahamu mundu utaremenya ni agiukira ni rona ni arageria kwigarura ni araremwo ni arageria gukira ni araremwo no ni ndakenire tate ni okira riu okira ri ni ndatengerire ungita cousin iyo yake uri okiwe horo wa dawa ici akinjira ni sawa akorwo ni okira ri tigana ke no kindu gwenda wike ndukamuhe kindu kihiu okorwo ni cai ndukamuhe muhiu okorwo ni irio ndukamuhe irio hiu tondu ari irio cio hiu egucoka o uria ari muthenya uria wa mbere no gukoma ringi riu ni uguo niguo ndakigeririe njuchini na ndikimuhe indo icio hehu at least ona mundu ndarite for 3 days koguo ona kuhuta ni muhutu ona hinya ndari naguo na ni acokire akiriform riu tondu kirire kwi rucine ni acokire akiriform by hwaini no wonaga ni egukira na akenjia kunjariria riu akenjia kunjuria kiuria kia mbere njuririe Grace umuthi niri uguo niguo njuririe ngimwira umuthi ni Thursday tondu komete on Sunday akinjira hi kari ki gatuma ngome uguo ngimwira gukoma nakuo ni ukomete wega biu akinjira riu ri guguthia ate tondu nona for those days hajaenda job riu ni ararigwa atiri guguthia ate ngimwira we ndukamake kiria gwika ri no guthie uma explainire ni ukumenya uria ukumera then maybe nimeguku understand ku kwari ukumuhe hope tondu ni ndonaga kwina possibility wira ucio no ukorwo imuthiru tondu ndaugite akon ni thimu ri ndari thimu tondu ndaikaraga na thimu tondu angiaguri thimu to muthi iyo uramihe thiko igiri
niki gatatå ndaroka nayo thire kinyua na kuu ruo ndawa icio na kindi thimu ndigukirutwo muhuko ona mbeca kaingĩ ona nĩ atiaga mbeca muno koguo ri we thimu ndakĩrĩ atĩ nĩ egwĩka atĩa na nĩ njũĩ ona no korwo nĩ mageragia kũmũhũrĩra na makaga kũmũnyita rĩu agĩgĩũkĩra na ũhoro ũcio ngĩthira ngĩkĩmwĩra ngĩgeria kũmwarĩria mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ maya ũreka most especially ndawa icio nĩ ũbatiĩ ũtigane nacio tondũ they are not good for your health na tena rĩu rora wĩna twana kanini ndĩna kana kanini no nĩ ndaiguaga ũru mũno no ngarigwo ngakiuga ngakĩmũhe time ngauga no gĩcenjia okay ngĩmũmenya ndakĩrĩ ũguo rĩ ngakiuga no egũgĩcenjia na ngĩkĩmũhe time acenjie o ngĩmwaragĩria ngamwĩtĩra nĩ egũcoka wĩra nĩ wathirire ũguo acoka nĩ akorire harĩa arutaga kũrĩa industrial area rĩ ndũngĩruta wĩra ũrĩa ũrenda iyo nĩ kampuni ya mũndũ koguo rĩ we waga gũthiĩ rĩ no mũndũ ũngĩgwetha ona ti gwethwo arĩ o hau njetereire wĩra koguo rĩ no mũndũ ũngĩkuoywo nĩgetha a replace hau tondũ hau ũrutaga no nginya harutirwo wĩra nĩ mũndũ koguo ũbatiĩ okorwo ndũgũthiĩ wĩra ũbatiĩ rĩngĩ hoe rũtha kana uge ndũgũthiĩ noguo ndekire koguo 3 days ciarĩ nyingĩ mũno nĩ ndonaga hena possibility ndegũkora wĩra ũcio koguo rĩu wĩra ũcio ũgĩgĩthira ũguo okay tũngĩgĩikara rĩu ũmenye thikũ ici 3 gwakomete rĩ hakuna provision tondũ yakĩrĩ toro na we utirĩ wĩra aruta ũkĩrĩ mũciĩ irĩ wĩra ndĩraruta rĩu hau niho ndanjirie gũthiaga rĩu ngahũrĩra andũ nguo thikũ-inĩ icio 3 hau tũrĩ no nginya tũkĩrĩe nĩ na mwana rĩu hau niho ndanjĩrĩirie gũthiĩ rĩngĩ ngahũrĩra nguo rĩngĩ ngarĩhwo 200 300 ũguo ma gũ survive tondũ nĩ ndakinya handũ ngona ngaigua ta ndĩra lose hope nĩ njohi ici bara ici kũingĩha rĩu ningĩ nĩ ingĩrĩra ndawa mũndũ gũtirĩ kĩndũ ataranyua bangi ndawa ũhoro gĩkorwo rĩu nĩ waritũha no rĩu tũrĩ o hau tũkĩgia na ũguo mwana no aragĩkora na he kiugo atũraga njĩraga anyua ũtukũ mũno akĩnuma nĩ njĩraga Grace ndũgecirie mũthenya ũmwe nĩ ũgokĩra ũndige tondũ rĩrĩa ũkageria no ngagũthũkia sura nĩ atũraga njĩra kiugo kĩu mũno na niĩ tiguo yarakwenderia okay ni ndeciragia nĩguo yaranyenderia ndeciragia nĩ kũrĩ nĩ ũndũ nĩ mũrĩu ndeciragia no irumi o ta irumi rĩngĩ akĩnumaga tondũ nĩ anumaga wega biũ koguo rĩ nĩ gwĩta ciugo nditũ nditũ mũno mũthige ona njũru gũkĩra mũthige ndekarĩtwa kanini rĩu kau rĩu etigana ko rĩu rĩu rĩ ndeciragia ũguo aranjĩra rĩ no ta ũrĩa menyerete kũnumaga no kawaida you are used to no ũndũ ũcio nĩ ekire na hau niho tũkũrĩkia rũgano rwake no mbere ĩyo rĩ ya rũgano rũu rĩ he mũthenya ũngĩ ningĩ agoka rĩu kana nĩ kanenehire rĩu nĩ karatanga nĩ karanyita metha nĩ karathiĩ na gĩtĩ nĩ karageria gũthiĩ na mũthenya ũcio ningĩ akiuma kwarĩ on Sunday nĩguo akoragwo na mwana nĩ maiguithanĩtie na mwana mwana ndarĩ na thĩna ona nĩ amwendete mũno andũ acio makoragwo me friendly mũno gwĩ ciana we nĩwe mena thĩna nawe thĩna wĩ harĩa we nĩ ũrĩrumagwo ona rĩtwa karĩo atĩa no arĩgeria kũng'ang'ana akue mwana ũcio athiĩ nake rĩu rĩ mũthenya ũcio nĩ agĩũkire mũno akoragwo na time on Sunday okay wĩra ũyũ wathira rĩ nĩo acokire akĩona wĩra o handũ hangĩ rĩu rĩ Sunday nĩguo akoragwo na time mũno ya kũnyua yaumire rũcinĩ agĩthiĩ akĩnyua agĩtutiga nyũmba niĩ na mwana agĩcoka rĩ okire agĩũka na ndawa niĩ ndikwenda kuga nĩ cia kũrebia tondũ ndiaciũĩ hĩndĩ ĩyo okire na ndawa akĩiga metha-inĩ na ndiacionete ona niĩ rĩu nako kana nona nĩ karatanga kana karĩa rĩ nĩko gathire gakĩgucia ndawa iria ngiona karenda rĩu nĩguo ndamenyire hena kĩndũ metha-inĩ ngĩthi kũrora ngĩkora nĩ ndawa icio nĩcio karenda kũgucia geke atĩa karĩe no rĩu rĩ nĩ ndawa icio ndacirora niĩ harĩ niĩ ciahanaga ta Piriton koguo niĩ ndiacimenyire nĩ irĩkũ na itiarĩ na pact yandĩkĩtwo ũndũ koguo atĩ nĩ ngũmenya nĩcio rĩu niĩ rĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũyũ mwana arenda kũnyua ndawa ici nĩ Piriton cia talala niĩ ngĩoya ndawa iria niĩ ngĩcite makosa rĩu rĩ nĩ agĩũkire akĩanjia kũnjũria ndawa ciake ciĩkũ ngĩmũria ndawa irĩkũ akĩnjĩra ndoka na ndawa na ndacitiga haha metha-inĩ ndenda ũnjĩre ndawa icio ciĩkũ he nyingĩ mwĩra ndawa rĩ niĩ nyonire mwana nĩ arenda kũrĩa ndacite rĩu hau niho haro yanjĩrĩire rĩu physical haro rĩu njega piũ ndawa ciakwa nĩ ũranengera ndawa icio harĩa wacitĩte kũ
Gacitete dustbin-inĩ na dustbin-inĩ nĩ igĩragwo kũrĩa andũ arĩa moka kũngania. Kuo nĩ kuirwo. Koguo nĩ ona nĩ kuirwo. Na ona korwo ciarĩ oho niĩ ndingĩamũrutĩire ndawa icio tondũ ndamenya nĩcio. Bara igĩkĩambĩrĩria. Ndio na rĩu nĩ egũkĩhũra no ona korwo no ndoĩ korwo na itiakuĩtwo. Ndũngĩarutire. Ndiacigĩrire. Tondũ ndakĩgĩra ndĩmũteithie atĩa. Ndĩmwĩra rĩu wenyua biũ. Okay, na ndakĩgeragia mũno atige na ndawa icio. Koguo rĩ ndawa icio nĩ ciarĩkĩtie gũkuo already, hatirĩ andũ ingĩ acionire. Na haro nĩ yanjĩrĩria. Rĩu haro yanjĩrĩria mũno rĩ tũkũrũa wega biũ na agĩcoka akĩndiga nyũmba ĩyo akiuma nja. Koguo rita rĩrĩ uma nja rĩ mwarũa wega arakũhũra ũkirĩte kana we nĩ ũramũikĩria rĩmwe nĩ ũcokagia inde gwĩkũraga rĩmwe kana rĩu ndũĩ no nginya ũgerie nĩgetha wona chance ya gũcomoka ũgĩcomoke but rikana hapa pia hena mwana koguo ndũra ũtige mwana tondũ no atigane na mwana nawe agere mwana ngero koguo no ũreka atĩa no ũrarora nĩ ũrauga mbu bulu no gũgĩũka na andũ magĩtũmenyerire bukari ũndũ mũgeni mwe family ya Sarakasi ithuĩ tũrĩ andũ a Sarakasi koguo no ngiuga mbu atĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũrora asa inyuĩ rwai inyuĩ nĩ tũĩ nĩ mũrwaga it is normal so gwakĩrwo na inegene na andũ matiagĩũkire na ndiona ndingĩmatuĩra tondũ mũtingĩgĩũka mũthenya rĩu rĩ hĩndĩ no auma ndiga nyũmba rĩ ni athire na ni ngiuga atiriri tondu mwana uyu ni muhutu reke thi ndore kindu na kuunja kindu ingioka ndimurugire nigetha eke ate arie riu ni ngikioya mwana wako uguo na ndikumukua na cuka uguo na moko ngigithie nduka-ini tondu nduka ikire hau nja ndathie ri gicoka ri kuma nduka ndaiguire cousin yake anjita koguo cousin yake ni amuonire tondu athire kigura acid ya 5 liters igibuyu-ini cousin yake nake ni amuonete na akimuria atire niki giki wakua akimura he ino ni acid na Grace omuthi it's either ajokerie dawa ciakwa kana ndimucine nie ngwicira dawa icio ciari goro ndiui tondu undu cio no amuturire muno riu ri acid ino ri ni akuwire na atwara nyumba na ni marakimutwara nyumba riu nake cousin yake netiga maundu maria gwikaga anjethe akuhe uhoro ahe uhoro nigetha ndigathi nyumba eriku iyo tondu riu korwo ni ndagethire tungiacinirwo nie na mwana na akathie nyumba ri oire acid ra kimigaya imwagikira kadishi-ini na akiga rungu rwa metha na ikarire giti koguo ari set ukiingira oguo koguo acid no kuhura ngiahurire nayo riu nake cousin yake ri ni anjethire na kwa bahati njega ni anyonire akinjira Grace anjitire ndi hara Grace kuja ngimuria niki akinjira usiende kwenyu ngimuria kwani kuna nini okay ni anjira oguo ri tondu ndona ni mundu mumaku ri ni ndamukuhiriirie na agikinjira muthuru akwagera haha nena acid no iga acid no nginya either umune dawa irio teire kana akucine na acid na wathie ku no ikumucina we na mwana uyu waku nie ngigicoka tungithina na cousin yake gwake no na guku gwa cousin yake bado ndire safe tondu ni agikuwi riu ni ndonje cousin yake atiriri so we unaona tufanyaje cousin yake akinjira ni undu ringi kwira ri tondu na guku thaa ici we guku riu eguka tucine riu turi atatu riu nie we na mwana ucio waku guku bado nduri safe kira gwika ri tuthie police station ire hakuhe nigetha okay ataranirie acid ni yake nona muthigari ndengikate ndangigwitiriria acid na ngikiona yari o idea njega na tukigithie na nima tugiyuka na muthigari twoka na muthigari ri tukiingira nyumba muthigari ni wambiririe kuingira akirwo rute acid no kuneana neanire acid na yari ngaya kiurio yu ingine iko wapi akiruta akineana akirwo twende na magithie mathiru na ndatigirwo nyumba ni ngikirugira mwana ndia mafuatire no ni ndaiguaga bado ona ndi nyumba yo na riri ndiraruga ndaiguaga ndire safe tondu no athie akinye na hau acoke acid ni orio ni yake ni orio oiga ni yake oiga ni ugire makiuga ngukite kumuitiriria akiurio niki tondu ni ataire dawa ciakwa no ru hindi arauga uguo ri ni muhihinyange ni no nginya riema ni muthondeke ni etagwo gucenjio ngia riu no nginya riu arie ma takamemekeru ni koguo ni ugire ma na akiuga ni dawa ciake ndeire akiurio dawa icio ni iriku na agikirwo ni ndaiguire ero atwarane kuria aguraga dawa icio na agikwirithio acid yake magigithie nayo no riu ndi nyumba ni ri ndiari na thauto ndonaga any time anaweza ingia na riu kwanja riu ndina mahitia maita maya magute dawa na ni wamwitira borithi na wamuhurithia na ni muguthe riu koguo ukakwirihiria nani no ni ndagiikarire na hwaine ni acokire agiuka ni arekirio hwaine no okire ari mundu ngi okire nyihitie akinjira ni sorry muno
ndiwe niki gitumire njike oguo ndigacokera riu oka mundu woka kuhoya msamaha na iyo ndari kawaida yake koguo ni ndoni no korwo hini agithondekwo hihi wega na ringi maundu ucio na tirana namo riu ri tugigeikara no tuguthi na mbere na guikara na no tuguthi na mbere na sarakasi no riu riri rita ria mwico ni twaruaga wega fiu koguo ndakwira haro ndiari undu mugeni gwaku kwari ni kwa restoring ku ni ku bara yakoragwo nginya we no amenyerete nginya kurwo nawe ni ndamenyerete no ko ndingikimuhura ni wakiri na hinya njuri atiri nigetha mutigeri mwambagiririe tene na mukarikiriria atia haro to no nginya kiambirie kihurirwo ngengere ndairikirire riu no revaria atakoragwo ndika mwana eku ari oku no nuona wewe wita mutumia wina thina tondu ni ura prevent mwana urenda kaguthwo tondu no aguthwo anytime no athi guikiria ngudia guthe mwana kana iteke aguthe mwana koguo na muno ri ni ona ndiakoragwo ati ngirwa ati tondu ndenda kurwa ni kugitira mwana tondu ringi ni ndirona kana ringi guko hingi hena kindu ta cayu guo hakuhi ringi thamo ci hakuhi nuona maundu ta macio no riu ri nitwacokire riu ria muico fiu nigetha tuke gutigana nake kiugo kire ngugite ni aturaga njiraga ni agathukia thura ri ni acokire gwika uguo thutha-ini na kiu nikio giatumire marriage iyo igoka guthira tondu gucoka guthia atia gucoka guthia atiriri o Sunday again o Sunday mwetu agokira tu agathie kunyua na ni ngauga atiriri tondu riu ni boy ikire ni guikara na nyumba muno ri reke thie kwa cousin yake riu muire tu yu cousin yake ngithie ku na kana gakwa ndiagatigaga tugithio ku riu agiokire nyumba njage ni amenyaga ndiku kuga ona gutie kundu kingi anjethaga ni agiokire kwa cousin yake na ikora ni kuondi riu this time arauga atiriri kwa nini wezi ka kwako uregira guikara kule gwito niki woka na guku riu hau niho haro yaumire ngimuria atiriri guku wa cousin yaku ri niwe wandehi ni yaku ri ni kunduraga njukaga na ukona thina kayo muthe niki giacenjia riu turi o hau ri tukenje kuhana tari gucokaniria mieri tondu ni ndamuonithagia atiriri is not a big deal is not a sin guka kwa cousin yaku riu ri cousin yake nake akirakara kiingirira akianjia kumwira we wendete kuingirira Grace muno na hatari undu agwikite kai guka guku ndumwirire haha umuthi ndagoke tukenjeru ku gucokaniria guo riu ri ni turacokaniria miari oguo ri tondu twari at a distance ndi tuikarite mwena na cousin yake nake riu hakuhi na murango riu kumbe ari na kanyui wallet-ini yake na tutiamenyete na ni tonire ni mane hingura wallet no tutionire ni aruta kanyui ari nako riu ri ni ori turacokaniria ri akindugira ona cousin yako uguo ndugiire ri cousin yake ciritie ni kuhura enda kuhura no handu ha kuhura ri ni kundemandemire na kanyui karia agutema ku adema haha wona ara meno atema haha na atema gutu this part yagwa ino part ya hathi yagwa nora ni amenjire ni adema na ni adema muno nora no niere ndigwire ruo ndo cousin yake niwe ndaigwira kiuga atiri Grace na umekatwa sana no ni ndaikaikara hanini kiigwa ru matata ndaigwa matata mathakame no ni ndiraigwa ruo na hanini ngikira cousin yake atiri nimekatwa wapi nigwa njirire haha uguo ngimwira andeithie na gicicio ndio ni tondu nona handu ngikiona riu ria ndeonire ri ni no kugwa ndagwire no gufaint tondu ria ri irima riathite kumanira na thiini haha hatiari haha ni mandagitari mathondekire hageikara uguo ni irima riari na thiini na nyame yo arutirwo hau tutio ithuĩ yathire ku riu ni andema na niora na ni ndakigwa ndikugwa cousin yake koguo riu cousin yake ri abiambirire ethe mundu agutigira mwana nigetha andware thibitari na ni mane agikiona mundu na agigetho mundu ungi makindwara marieri thibitari riu nie ndaiguagira ndi thibitari niguo ndakorire riu ni ndumitwo ni njohetwo ndina kibandage rafu riu uthio waibite ugaigana uguo mwena uyu riu ho niho ndanjiririe kuigua ruo tondu igua ruo kuma hau ri ndakio first aid no gukiinuka nake ni orire tutiramenya kuri ari niona thaici ori ona meciria makunjira ati no thie gwa borithi kana kire ona matire ho tondu ni ndaigua ruo muno riu afta gwika ati afta gukira na ngiona atiriri ndikuhota guthie riu ni twacoka nyumba ri ngikireherwo mwana wakwa tuikara nake nyumba waku oku nyumba iyo no nake ni orire na riu ni guoya wakwa ni atiriri tondu ni akindemire nora ri ahota guka na no oke anytime nginya utuko
nigetheke atia arikie wira uria ambiririe riu ri kwa bahati njega ndagiukire tondu nake ni ari na guoya tondu eciragia ni thire kwa kumugira borithi koguo ndokire na riu oguo tokire niguo tokire nginya thaa ici no ni ndakoma ku muthenya ucio tondu ndiakomire ri muthenya ungi ni ndarokire guthama tondu ndingiahotire guikara ku ndaiguaga ndina guoya muingi na ngona maisha makwa mari ugwatine koguo ni ndacokire ngiuma ngithie ona tuindo turia twari natuo ngithie ngikombora nyumba kundu kungi pipeline but another side tondu Embakasi ni nene riu ri ndagithie ri kuma haru ni ndikire ndagicoka gwake mutimuonana nake tutire tuonana aciri yake no amerire ni ndamerire ona tirutiganie ona kazi nire yake ni amahurire thimu na makirwo uri ekire no onora ndathire ku kwao tutiu kuria thire no tiate ndakiri kuone kiri kuno agituraga no kumanie hau niguo ndatuire itua riu ni uri handu ha gutura ni bara akoro ti bara na ngiona riu ni ari njuraga tondu nona hena ino incidence ya acid tiga agiriririo ni angiagucinire na ningi ni agutema ningi ni adema na rikaundu aturaga anjiraga riu ngianjia kuona atiri maundu maria mothe anjiraga muriu ri tiko korwe muriu ni kumin aminaga ni sometimes urera mundu urera ha uraturera atiriri maundu ore wigua mundu akiuga ugeciria ni njohi ni kuigirira ti njohi ni aramenya ni ati aroiga njohi ni kaundu mundu akoragwo aikarite thina agabanga na kaundu kau ni acokagira o hindi koguo meciria make ni mamwiraga no ndiri mutiga tondu ni onaga ringi uri areka tiguo abatie gwika koguo ni onaga no ndiri mutiga hihi na nikio anjira koguo na nikio ekiri oguo riu ri ona ndingi muno moragagwo ri aragwo ukigwa mundu akwira ni ngakuraga ni nguthuire ni ngumenete kana kwire we wi kindu hatari ndukanaigirire njohi mandiko migate out of an abundance of the heart the mouth speaketh koguo maundu macio araria ni mama ni atia kuigirira njohi ni aramenya ni atia aroiga riu gucoka guthia atia riu ni twagitigana oguo na nie twatigana ri tigana oguo ucio ndari naguo ngiona no tucemanie ki oguo ri arafu nona no atuika traumatized tondu gutemwo guku arafu ndungi thura yaku ni yathukio o oguo akwirite and you are still young tona ngucia ndari 20 ringi 22 thiete muno koguo ni ndonaga atiri ndonaga hana arafu hau hatumirwo ri hatiekirwo dressing wega koguo ni hanjirie gukura akianjia gukura tari growth na nginya gutu hau atemete na hau atemete ru ni ndethwaga muno na nikio hakuraga koguo kwa bidire ni nyambe ndugamie maundu mothe jethere ngoro yakwa thayo tondu ndanjire wira ucio o ucio wa kuhura ngoni uguo noguo ndoigika then tondu na kana no kanini ndi kundu kungigithie na ni ndaguaga ngenete ngihura nguo icio na gutire mundu roka kunegenera utuko na gutire haro na gutire ndikona peace riu ri ndaikaikara ndonire ni wega ngithie kuria Kenyatta Hospital makindi book appointment nigetha njikwo surgery tondu ndekirwo surgery maita meri Kenyatta nigetha haikari uguo hari irima koguo ndagitari nicio ciageririe ona gutuguku uguo kuhana thaa icio na mundu angiona ndangiona ta kwari ya ndio marutire wira ucio ya ugikara uguo riu na to nginya na no kona ndukuonete ndikuonete by the way no nayo kirio Black Beauty riu gucoka guthia atia riu ni kihiko kiu ni giathira na kihiko kiu na gitianinire miaka 2 kana no kanini na ngikiona no wega tondu riri muturire ukiri muraihu muturire ni muraihu ningi ndungikwira kihiko ningi ri mundu ngikara kihiko ni no uria wi muoyo niguo riu ni giathira na ngigithie kuria thire kuria itoe niko na nie ngikenje muturire ungi na ngikaro ni ngihuragira andu nguo ndiri ona thayo na ona bata ithuĩ nĩ tũrĩe tondũ kana no kaniona gatie kaingira cukuru tũrĩhe nyũmba maũndũ rĩu ndanjirie gwĩbanga kahora ona kĩbarũa kĩrĩa kĩa nguo na ngĩgĩikara rĩu after 1 year nĩguo ndacokire rĩu ngĩcemania na mwanake ũngĩ hey wewe wamenya kamĩingĩ mũno rĩu ũgũtũngana naũ ndacemania na mwanake ona ũcio mwanake ũcio no ndamũĩ onake koguo nĩ ndaikarangĩte nake ũguo nĩ twa interactaga na ngona no mundu mwega na utikani bado ndia mwiciritie tondu no me undu ngikenje gwiciria mundu andu kana aragwiciria na ningi mutumie mwiritu kugia kana ri nyamba kwamba kuhinga maundu mangi riu koguo niona meciria makwa muno mari mwana ni arinde sawa ucio niguo ndari na no uguo mwana kiore nake naikagia maitho nakona hi kale tikoru na ikinyira handu na nginjuria na
o toguo ngingimwira reke ndicirie ni ngumenya no ndanaga onake ti moru ndari maundu maingi ndikunywa njohi ni mundu wina thayu ngiuga uyu thayu na ithe tiguo ndiragaga nike ndiugire na tugikihikania no ni twambire ku date for some time then tugikihikania ku date guku no murakenania riu hau no kinya tondu no nginya macio ni maundu natural macio ni maundu normal no turakenania ugicoka mukirana mu move in to move in na tuki move in no tukumenyithia ciari bado o turia twikite haria mbere na twikeje guikarania ndari mundu moru we ndari njohi ndari dawa ndari haro ndari negene ndigwa ndina thayo muingi muno riu na ngona haha riu niho ni muikara riu ni twikarire ni miaka tugukinya hau na Julia tiri na ndaranywa ni ara provide wega fiu ali very responsible wari kiko-ini kiria kio kiu kiari kio ndiuria kwagarurukiire iguru gucoka kugaruruke tugukinya hau guthia atia tutuheaniwe twikarite nake ihinda taria mieri inyiheire mieri 6 no nie ndia notete kana eno undu areka utari normal no muthenya mwe sister yake nyokire nyumba akijira Grace tokenire muno tondu haikirwo ni brother itu but he undu ndirenda umenye ni ekaga utoi kimwira it's okay we njira akinjira ni ekaga kindu gitagwo Gabriel ko gabble na tiko gabble goko kwa betting kwe kandi ingi ciho cichapago those cards icio ni cio thakaga karata yes karata kau ikwa thakaga no nie ndiakiui na no age kumenya tondu na mundu angithi karata kau nokete ni nani ara provide na ndungimenya no riu ri ni ndakirire uguo muthenya umwe ngiukira ngikora nie ndire na thimu yakwa ri ndirametha nyumba ndiramiona kana gaka riu ni twa movie na kana gaka gakwa na ndai na thina nako ni akihikire ndirona kana gakwa werago wenda ng'ombe ukinde kamukwa no kana gaka gakwa ni kanini bado koguo ni ndiramenya wega thimu yo ndiraga ri ti mwana woire thimu ndamethire nyumba muthenya mugima thimu na ngi make sure nyumba thimu yo ndire nyumba na haria ni ndiramihura riu ngukihura naki na riu thimu ni ngikuirwo ona kae ngwicira te nyume na kuhoe thimu ya mundu ngihure asa ni njoe riu thimu ri ndiramiona koguo ndiu no woire ni ndamenya ni njoe no ndire sure either ni mundu ukire ingira nyumba noya kana niwe ngikuire no ni ndakoretwo ndero ni sister yake ni athaka karata kau ndio yoka hwa ino cio ngimuria ngimura thimu yakwa ni urire na ndiu no woire akinjira ndamionete no toikara muthenya wa mbere na wa keri ri akindehera thimu iria thimu ingi njeru ngimuria atiriri kare kigatuma undehere thimu na ruo guo tondu no thimu yakwa irakiuririo ira tungione wengi akinjira aca thimu yaku ndindakuire ngwetiga go thimu yaku nindakuire no ndiendaga gukwira tondu ndiendaga urakare ngimwira atiriri riu ona ni hindi wa mikire the matter was tondu ndarakari ona zaidi tondu ndirakire ni teseke tondu ndarigwa atiriri mecira makwa ni marathinika ngarigwa ati thimu yakwa iku akijira pole ni sawa keke nani to ndakireherwo thimu na no bata urakireo na ni thimu njeru na ni kureherwo thimu na riu ngunero rainire riu yakwa ya tene tondu no line ku ti kindu kiurite koguo ri thimu ri ti kura yorire thimu ni kuoya oire tondu ni athiete karata-ini gaka na akario mbeca na mbeca icio ciari cia wira koguo ri thimu yake ndangeneana tondu nio iraruta wira thimu ri yari available kuneanwo yari yakwa na nikio ire thimu agithie nayo ona agicokira kingurira thimu na hau niho anjirire etikirie kunjira we ni athaka karata na kuu ni ku thimu ararirwo mbeca kuu arona no ire thimu yakwa nigetheke atia acokie mbeca na tugithi na mbere o wega kini ndakiritwo koguo nda confirm ule sister yake anjirite na ni mandahenetie tondu ni ndarite sister yake ni ndikumuria ni ngweterera maundu meke atia meyumirie na rugi kimenya ni athia karata na ru ndamenya ri riu akitiga riu kuhitha riu ringi ni eguthio ketha 8 cia tuko ni eguthio ke after 2 days after 3 days ajirage ario karata-ini kau na tugikenjeru kugia na tanduru ni kuya riu ndaramaka riu ni kuya kindu ki nyumba riu ni egukira ajie wone ni aje ku disconnect TV ati ni kuthia rathi nayo ngamwira cha hiyo ndugukua
riu tukianjeru kuvurutana ni undu wake watu maundu turia ni arona arenda akue kindu nawe ni uramugiria na ni ndirenda kindu kiu githie kindu kiu kiragithie na ona giathi gitigucoka koguo ndonaga karata kau bado no karatucokia na thutha tondu kwanja we muno thimo ari na thina nacio kindu kiria kiari available muno kuneana ni thimu ni thimu iria na neana ciakwa ni nyinge muno ona ko ni gucoka agure ri nuona thibesi cio agura thimu ici ni aringire kondu ngi naguo koguo mutiguthi na mbere riu muthenya umwe ni okirire akinduma akinjira thiu ndehere kitu fulani no ti kundu mandumaga endaga nigetha riu arute TV athie nayo na ni athire nayo riu ni ngicoka nyumba ri ndirakora mwana hau riu ni ndeci mesire makumanjirire atiriri ni mundu ungiwoka ohora TV na ni mani ciyagwo TV nyumba ni ciyagwo wikota hingete nyumba ri mundu ne ukana ohore kana akuyo anything kire kuona kihakuhi ndecirite oguo no necukire kunjira niwe okuire ni mani akuire na agithia kiendia riu tumaundu tatu riu tukenjega kuhitana riu mugikara mutai na TV no ni gucoka agure kugura no ekugura no riu ona aragura yake tondu ndirikara nitikaba kiagitio kugura tuwa kigoro muthiri next week ni andirie ri it's not the same kaba guikara oguo tondu we no guthira thina bena kurakara ni kumenya mbeca icio ningie kaundu kangi na tondu nwenda mwibange ri na riu thaici riu ningie irenda yakana gakwa gakeri kahi ntwanjeru kugucania ni ndirainje kuona maica maya nita mekune matondu ndirenda twanjie kugianura twagiana na bara iria cia na nwambie kuona red flag ta iria wonete kuria ta iria ndonete kuria ndonaga nini tukuremano no reke njuge kini ndakimwendete ni undu wa thayo uyu arakuhe tondu wenda rai kinyua no wakamuria TV iko kiki mutikunegenania arario tu wega okahora tu wega na ndegugukugthukira ndari na no igwa nducio ni uragutura tondu akuire niki riu tugikianjia kugiana riu ni niguo ciana ni ciana nenehire na ngimwira no agia nginya aka gaku ni ndagia riu gaka gakeri na no arotha karata karata ndegutiga thaicio no agucoka atige ku baadaye riu ri ndagigia kana gaka gakeriri na kana ni kanena nene haga kinya miaka 2 karathi 3 ngimwira riu ri ni ndiraigua ta ingietha wira handu gutindaga nyumba na guti undu ndireka ri no njethe undu wa gwika at least ona kenyu na kenyu ciekaga atia cionagira na ndari na thina ni muthuri muhore ndakona thina ndari na thina ni etikirire no riu this time uhoro wa wira ri ena thina ni uratarenda kunjira ndugathie wira ucio tondu niguona mawira o agithukagia koguo anjira tu ndio kana ni kuona onire ndigukugiria we thie tu no ndona wira ucio wa mbere ri ngiruta kambuni ndaruta muthenya na ngiruta ndirutire ihinda inene muno ndaruta riu akanjagia kuma nyumba akafuata guthie kambuni we ni eguciniki kuria rutaga wira oke ni afuate one kana ni ndaingira ndimenya ni roho ri kwa muingirire tondu ni tonaga ta itathia wira koguo ni eguka afuate no nenda ingira kambuni we acoke agikoguo for some time no ne kinyira handu akinoga no we ni wamenya ni yaku mathutha ona ndiamenyaga ndiamenyaga kana ona ni kuria ndutaga wira no ni riu nona riu wewe innocent we rathio wira o kawaida koguo we nduramya kawe mufuate riu afuata ri ni akinyira handu akinoga ni gufuataga riu agioka muthenya umwe akiingira kambuni thiini na kenje kurehe sarakasi ndekwenda ndute wira thiini kambuni tondu kambuni ri no uingire tondu andu maingiraga geti hingura matha makinya makuingira ri geti hinguragwo mukaingira mwi gikundi kia andu koguo no ehithe gatakati wa gikundi kiu kia andu aingire tondu ni ingirire the main gate ireta ingirire ni ria ya keri ya kuingira ru kambuni thiini riu aingira ri akenjiru kurehe sarakasi staki ufanye kazi we soka nyumba kiki nona hakigia na commotion na nona kamera no irakemurika ndio gwakiuririo commission iyo yuma yake na ni no kuigwa ndaiguire ndetongirwo tondu supervisor ni akiuririo na agikiuga ni commission yuma ni undu wakwa ngirwo okoro we mutigwithanitie no urute wira there is no need ya kuleta shida kwa kampuni wewe enda tu sasa hiyo kazi kaisha hivyo so nikarudi kwa nyumba kama nilirudi kama nimesikia vibaya sana tondu koro ni ukwendete ndigathie wira ni ungijirire tondu hati mafata okay hati mafata wati wa guthi gwika drama muno iguaga uru ucio no lithitio mbere ya andu muno andu makui koguo ndaiguaga uru ni giconoko kiu tondu ndio manjirie kuria ni nani huyo ni nani kukunguana na kuu na ungikimwira atiri oko no wira tutekwenda andute ri ni wega ungijirire tondu na ndikitindire ngithie no gutira ingitirire riu atira riu wira no kuneano na ni uguo mtina thire na mundu riu wira ucio wa mbere ugithira
riu ri akidevelop na moinuka muci ni akuruta bunjo hindi iyo asa ndari na bunjo o ni mundu wi thayo no undu ria tarenda wike uguo ndugwika no ndungigwa ena thina no nitugukinya hau ni gucoka tuike violent na kuthuthaine na no gwa thaa ici ri sawa ndari na thina no wira itarenda urute wa muria gitumi niki aweka kwa nyumba uguo tu ni ukuria ni nini nakosa maruta macio ngigitiga wira ucio no ndatiga wira uyu athukia ri akidevelop ka character kariho ati ni ni ndiri providaga riria to in good terms na riu kihiko-ini ri no nginya muri thigithana no nginya muri kwaruzana na muno ri kwaga kaundu we gutuma tukwaruzane ri riu nie ngera karithia nigetha akera karithia nigetha ndagatige ringi mbeca cia irio kana gwakinya ringi okoni end month ni oraga agathie to ni kwathiaga riu ngiona atiriri riu ngianjia kumuthoma in another angle ngiona atiri koguo ri ena thina na wira na still ndatiga wira ucio still ndaiganire dia mo understandaga yo ni character ya muthemba uriku tondu aiko ndwenda ndute wira ri ndu gifati na ndwenda gu provide ndu gifati uhe kila kindu no riu ri na tene ni wekaga uguo no riu no akinya handu atiriri riu ni torenda go beg agikianjia gu skip atwara karania nake na ni arakaraga akera karithia nginya 1 week koguo 1 week iyo ri ndegwika atia ndekuruta kindu riu nani tondu wira ni uthukire ngwika atia ngucoka nguo-ini iria ciakwa ndahuraga tene no ndu cio ni wandakaragia muno tondu ndai na chance ya kuruta wira riu ni wira ni wathuka koguo ndaka atia ndacoka nyumba na ni ndahura nguo icio ndahura ndehithite ndangiendire na tondu ni okaga nyumba ringi kaingi ringi agakora ndire kuo no tukurania tondu riu ukiuma kuhura nguo ukihura nguo no nginya uke wi muhehu wi muigu mai no nginya maguitikire na ni rarigwo uka kumwira atia koguo riu tukianjia rukurwaga ni undu woguo kamuria atiriri au kuacha anything awa ni watoto ni ahutu gwika atia ndathie wira ri ni uragithukiria wira of which no sawa okoro ni urathukiria wira ufatie wike atia o provide nigetha ndie guthi kuhura nguo na ni ti ura cirangenia kuhura by the way no ru ni thina wa kurandwa arakuo ndire na wiki riu tugakikorofishana ni undu woguo riu hau niho anjirie gutuika violent na tugigeikara ngikiona ni wega njethe wira ungi tondu riu naguo wira wa nguo ndungitengemea for long ciana no irakora ni thire cukuru ngiciria njethe wira ungi na ngiona kambuni yariho ya Chinese ndona riu nakuo guku ri no nginya ngiamuthaithire tondu guku ni kurarutwo wira utuko na muthenya koguo ni nguthie wiki imwe muthenya na ingi utuko ngithiki kimuthaitha muno ngimwati ni ndirenda kuruta wira na ni nogete ni guikaraga nyumba ugwitarurire kana ni nogete yona ni kuhura icio nguo koguo ri okoro ni ugwitikira ri no wiki atia gwitikira ni ndute we akinjira ni sawa na agitikira no wira ucio na ndikuruta nginya mieri 2 kana 3 no eguka na uthukie o sarakasi ayaguka ningi awafuate afuata ni ambaga kufuata kamenya kambuni hari ri na ona ndie na thina tondu we ni fuate kambuni gutiri mundu kambuni ni kindu public koguo kumenya kura rutaga wira na gutiri na thina undu ucio renda kumenya kana ni thia wira ri still no guconfirm ati na thina riu ni agifuatire muthenya umwe na agiuka tondu ndaingiraga shift yo tuku eciragia ndithia wira tuku gwi kundu thiaga afuata ri ni kwaurite mbura nene muno koguo ndari na jacket yo ari na ngofia otogo ndakwira andu maingiraga kimumu kambuni-ini ngitihingura mukaingira inyuothe ri koguo riu andutire gatagati ka andu akigucia ngofira ndekirite ngigwa ni kwauraga riu haria ndagwirire ona ndina arama haha tondu ndagwirire ihiga ndaturirie maru ngituririe ihiga nikindema haha uguo na muthenya ucio ni ndakuhurwo ni andu tondu andu matiamui tondu ni moririe nini na ni anasumbua Grace andu tondu ni atumia na athuri ni menda kumuhura ni mangia mubanire hamwe muhura mubanire no ngimera wachare na yeye na mjua no muthenya ucio ninge ndiarutire wira o toguo ndakwira no marorire kamera-ini ni monire commotion iyo wikiro kinuke kirwo akoro mutinge solve maundu riu kunderirwo kama hamuta solve issues zenyu mtafanya nini utaacha kazi matia okay ni mahire warning no matia futire tondete taire muno ngimera no it was just a small misunderstanding ngigeria kwaria nao manierewe nigetha ndute wira tondu wira ucio ndirenda guthukia na ni manjiguire na ngigithio na mbere na kuruta no riu wira ucio no eguthukia no ndeguka riu guthukia physically kambuni no after thiko nini ri okay oguo ngwirire ni ndire brother
tuciaritwo sisters citheri koguo cousin ciakwa ri muno guku ndathomagira ri he cousin umwe tuiguanite nake muno guku ndathomagira kwa my aunt na ni twaragia nake muno tondu ndimweaga ta my brother tondu he maundu ringi ndigua ndi comfortable gucia na my sisters like njire my brother ndimuta my brother riu ri ni twaragia nake muno koguo ri thimwe call log ni namba yake ndiakaga na ona hatiari na thina riu muthenya umwe ni okire thimu-ini yakwa ndari password na ndari na lock na akiruta namba iyo tondu ni arigirwo ni uyu twaragia nake maita maingi akimiandika handu karatathi-ini amiandika ri ni acokire agithie muthenya uyu ngitondu niguo ndi wira utuku ni agiuka muthenya riu ni nani ri ngomete ni muthenya ndaigua rugari muno ndathitira muno ndauma thie ndithambe bafu citu thaa icio ciakoragwo nja koguo ni ndauma bafu ni ndaingira nyumba ndiriona gatauro gakwa nake ni aingira na ona ndiri na thina nake tondu ni my husband okay aingira ri ni ndonire njira atiriri nisaidie simu yako na ngimuna thimu akikira credit thimu-ini yo yakwa na akihura na beria yali ya cousin yakwa tondu amiruta karatathi ndiriona ndiatindania tondu ndirona ni namba ya my cousin noko ndimio yothe ndirona digits udi my cousin koguo ndia ina thina akihura na beria riu thina waingirire riri ahura na beria ri yatuikire muteja hau niho anjoire o uguo nyumite bafu ona da struggle tondu ndiari aware kana he undu rathi gwikika koguo anjoire akinjikia nja na gatauro nako nikagwa koguo ndatiguru nja itari nguo ona imwe na akinjikia nja njira atiriri umemwambia azime simu juu ulikuwa unajua niguka kuhura okay niyo ndiamenyete kana ni oire namba in the first place na ona ndiari na gitumi gya kumwira ahorie thimu tondu riri is my cousin koguo ri ni ajoya na ni ajikia nja atekwenda kumenya riu ni nanda huma njari we nduru mama kwina ndu mekuona hey horera hau ndiho tuthiite riu thaa icio njikirie nja gutiari na andu nja no pipeline ukoragwo kuihurite andu atia nyumba ni ucio ri ko ibanganite mirango riu ri he mutumia mwe waumaga nduka ndeja nie na ni ri ndaikio njari ni ndukire ru traumatized ona ndire ciria atiriri ino ni mikandana ni andu manikite nguo reke njoe mwenjikire uhoro ucio ndokire meciria-ini makwa riu ndirang'ang'ana ni ngisukuma murango nigetha areke nyingire nake no gusukuma murango na nja koguo ndiahotire kuingira nyumba riu ri andu nao ri magiuka mutumia waumaga nduka ucio niwe wanyonire na mutumia ucio akiuga mbu na ndimutuagira tondu no nake no kumakamakire riu auga mbu ri andu mokire hau makiria ma ngiri ndirio nja wi njaga ndi njaga ndiri nguo na imwe ona imwe nguo ndiri andu magioka makihura hau ni no kurira ndariraga tondu na ndureciria woe nguo ni utuike meciria maku ni ta mahingirwo andu maihura na ndingioya nguo tondu makunikire nginya ru kuria mikanda yuma andu maihurite nginya gutire space makwirorera wi njaga ni ona haria ndugamite ri ona andu ni rona andu ni ta maragukuhiririo ndu mauga nginya makuhutie tondu atire space hindi ehingire nyumba ehingirie nyumba no kugucia ragucia kamurango hanini agwa kamacuthia akahinga ni na ni ri ru ndire no ndungi no kurira ndirarira gwika atia guti mutumia weciria hewa kurehere cuka ona hatire mutumia ureciria ahe cuka tondu mareciria atiriri nie ni kwenda ni marona ndire ndisawa ndire mentally ndisawa koguo mareciria atiriri nie ni kwenda ndirenda guikara nja itari nguo ona ni ndaiguaga hau makirana mbona u mama anataka kukaa nje bila nguo ndwe kimumune no uraigua making'ung'wana ni ndaiguaga no ni ndaiguire undu ucio it was terrible, it was bad. A traumatizing situation. Yeah, it was bad because tondu ha nginya hena ciana hena andu agima hena alevi hena andu a type ciothe ona andu marali uria mekwenda hau riu ri kwa bahati njega ri hari andu aya ni toikana ni gwitana metanire ri muthuri wa nyumba 10 umwe ari hau akijuria madam shida ni nini akijure hiyo nyumba iko na mtu ndani ngimwira iko na mundu nyumba akijira akikuhiria hau murango-ini akimwira nimekupea dakika moja ukumefunga hiyo mlango akoro ti ugo nitukuingira naguo riu niguo etigirire akihingura murango na irio njikarite for 5 minutes andu makinjindorera
ni ona ndina mahali andu mani recordire ni ure Twitter ndacemania na video icio because 5 minutes is too much we jogu kirorerwo ni andu no ndakigeragia gusukuma murango agagicukuma na nja no ndageragia tu no riu ri ugwika ati riu andu maihura ri ni watigire ni wahotwo riu ri ona okay utafunika okay unajaribu kufunika utafunika wapi uache wapi like it was like ilikuwa mbaya. It was too bad. Then what do ni ahingura ni ukigira na hingurire thutha wa kwirwo hingure na ahingura ndaingira ndikiri akanjikia nja bado kuri ona andu athuri acio mari hau makirakara makimwira ukondu kureke ngire nguo bado no tukuingire o nyumba riu ringi ndanairwo tumia 5 nigetha riu nyingire njikire nguo mandugamirire na ona ngikira nguo icio atumia acio mandugamirire no agagiginyanaga anginyire no aikagia okay ndio riendaga nyani grabaga atumia nio mamugiragiriria ngigikira nguo riu ndekira nguo andu makiingira hakuhi ona ndio nie ndingikwira andu maingire nyumba mari igana tondu kwa ingirirwo gutire space gutire handu nginya ngiarugamira maingira gwika atia riu matirakenda kumenya niki giguthia na mbere no riu giki ni gicanjama ni atia guguthia na mbere riu le muthuri ucio wa itura ndio amuririe niki akiuga nie he mundurume njaragia nake na riria okire kuhura thimu ri njirire mundurume ucio ahorie thimu akira muthuri ucio itura akimwira don't worry no tukumenya akimwira wina namba iyo namba ira ndikite karatathi-ini akimeneana he muthuri ure wa itura ona thimu iyo ni ona njugaga no ngai tu yaingirire tondu korwo ndiaingirire gutire undu ingiageririe kwiyeheria hau njuge ni cousin yakwa kana no riu ri muthuri ure wa itura ni akihurire thimu ikiingira na yaingira ri cousin yakwa akioya thimu akiuria tene muthuri ucio wa simu wa sifu ucio muthuri wa itura akimura ni njitagwo fulani na ngwendaga gukuria kana niwe mundu witagwo Grace cousin yakwa akiuga ni njui mundu witagwo Grace na Grace ure njui ri ni my cousin na akimera ithu twihaga tondu rutire kuraihu tondu ni iguaga komucire kwina undu no marangungwana na guku no raigua manegene ni asensire taitari sawa na ni aurire muthuri ucio wa ucio akimuria tiriri kuko na shida akirwo asa gutire na thina tukwenda kumenya Grace ni umwe no umwe atia akimera ni mwenda guka gatundu ri ni muguka nginya mucie ni mukora my mom ni mukora my dad ni kumutariria maundu macio mothe murenda kumenya riu horo cio ngigithira riu ri andu ni amenya ni cousin yaku mwararagia na mbeo ni ya cousin ni loud speaker ni araigua ni amenya no andu acio ni marakarire muno tondu ni mamuhurire haro ni abatie guhorwo we ahurirwo haro ati ona ndangihota kurugama uguo etware ona ni ndona nginya ngeje kumuigura tha ngiona ni mekumuraga ahurirwo haro nje na riu ni haro ya mob ni gwika mathara yu kwanza wa mama marakarite atia uko na shida gani wewe hata kama huyu msichana angekuwa na kucheat ingekuwa tu ni ukweli na kucheat ungemwambia aende no tikumutithia waganu to cio riu ndaigua arume makimwira atiriri riria waruta mwire mutumia uyu njaga jana ni waku ri we ni wewe njia ibisha you are right tondu niguo thuri mamwiraga hau ti okay ni akiaibika tondu no mundu no ona we ri we akiri mutumia waku tukimwika kana mutumia waku riu we tiwe weruta riu niwe watuonia njaga yaku no ni akihurirwo he kalema ndina ko haha ndaumire hindi yo turacukuma noguo na murango na ni haburindaga muno ni erirwo ndore thibitari na ni aremirwo tondu ni muhure onake ndangihota guthie no ni agitumire mutumia ungi agikindwara thibitari no horo cio githira ni ukuinuka guku hwaini ni ma thibitari ri nigetha ngure ni ugurukaga ndingihotire guikara kuu ringi ikonemire oima thibitari wathirio ke indo ciaku ona ndio kuoya indo ndijeteire twana twakwa tume cukuru tondu ngukimatiga okay nie guku riu ona kuma nja no thina na kuma riu hau thiuguo nja ni ndiraigua no thina tondu ona ni undu cio ni wangile muno ona thaa ici ngiri karogo ndicirie ni ndirikanaga it was a very bad trauma andu gukwirorera utari nguo that is na nduri muguruki we normal na nduri muriu na nduri muriu hey that's something that you cannot forget heure ciana ni ndaiguaga riu ni ngwire ngoro ndiraigua ni ona ciana cita ni ndaigua nginya ta ingiyuraga
to be honest that day. Emotionally you are drained. And nitakuona riri uri I'm done. Yeah. Ndaiguaga ndukianjia kwimena. Ngiona riu area no yothe gutire mundu utanyonete uria hana. Na ndeciragia ciana ici niona no ndicitige tondu aiko ngithiete kwiyuraga ndiramakua ake. Gicoka ngikara thi ngiuga atiriri ciana ici they are very innocent. Ngumatiganiki. And you are the mother. Ngeigua karuo kau ngiuga ndikumatiga tondu riu ri aiko ni mundu ranjikia njitari nguo ri ciana ici angicieka atia ndigocitiga. Ngikimeterera moke no muthenya ucio ni ndiahotire gukoma kuu ni it was bad. That is too wrong. It was bad. That's bad. Very bad. Riu ri ucoka wiki ati ndaumire ngithii kwa relative wakwa no handu ndaingiraga ngari hari haraihu na ndoire ciana na tukuo tunini na nie ngiuma ngithii na wenda kimutigirie oku na majeraha make ndiakendire kumenya tondu onake ndakendire kumenya uria ngoigua njikianja ndiatindanirire no kuma ndaumire ngithii na ndathie ri ngikara kwa relative wakwa ta thiku 2-3 na ni wiguaga rimwe to tarenda nginya gucia maundu mangi na andu ni wiguaga ucio wari uhoro muru muno no horo wa thoni muno tondu na maimamu angiamenyire uguo niguo gwathie ri ni angiamumenire muno yani he maundu ngikwo ukonaga maundu maya those are extreme. They are beyond people cannot even understand. Mundu ndatikunywa nywite ti muriu ti muguruki normal na ni aguikia nja we waikio nja we normal onawe so it was very bad. Ndauma hau ri ndagithi kwa relative wakwa ri ni ndaikarire for 2 days na guo wira uyu tondu ni gwithia wira ndi guthi njikima nyingire wira utuku na ndina kiingira no guthia kuruta hau nduta wira nobody na ndiahotire nginya kuoya thimu ndaiguaga undu ucio ukingia muno koguo ndaugire it is well o uria guguthine guthie tondu nu na ndicoka mwena uria tondu riri nguikara ku tugigitigana na ohoro ucio tugitigana muthenya ucio ni ndathie nake ndacokire kwirwo thutha-ini ndakomire ku ahurire brother ciake magiuka magikira indo ngari biagithama onake muthenya ucio ndahotire gukoma ku koguo o ithweri gutire mundu waikarire kundu kuriku tugigithama nie ni ndithamire ni ndathie na kuria ri ndoki no ngacokeria Ngai ngatho tondu ndakiona tubesa tunini ingihotire ringi gwika atia gukombora nyumba ndaikara kwa relative yakwa ri ni ndonire ndikumuhe burden ndina ciana igire na nie mwenyewe mundu ndangihota guku host ringi mweri uthire ngiona tondu rina tubesa tunini ri leke nyume thingombore kanyumba gakwa onokorwo ndire kindu ni ngwanjiriria ohoria ngwanjiriria na ningi ni gucoka wira uyu wa kuhura nguo no gucoka nyanjie kuruta tondu wira uyu ungi wa kambuni no wathuka of which ona korwo ndire onaguo ciana ici ngutigira u na ni utuku ngigitiga wira ucio ningicoka na guku na ngenjia kuhura nguo ndajia kuhura nguo no ndajire kugura tuindo kahora mattress kit o tuindoro uguo turia necessary ciana itigakome thi bora ciana irie na ngikimacenjia cukuru mwena ucio mari ngimatwara kuria ndari riu tuikaikarite okuguo ngihuraga nguo icio ri tutathiete ihinda inene muno ri he murata ungi wakwa wokire na akimenya maundu maria ndiragerera na ni iguite he kambuni rahingurwo handu akinjira Grace na tondu ni Ngai ni akuhete favor na wonaga wira ri na ni ndaigua kwina kambuni rahingurwo handu hanari ndukiroke uweke ati wethe kana no hini ugukiona ngimuria requirements ni iriku akinjira kura batara tu ugibande na medical no ririkana medical no ni mbeca tondu nginya uthie thimirwo ithimi icio na ndire na mbeca ikimura ni ri ndire na for now ndire na mbeca icio koguo I'm sorry no ndona chance yote kuhituka akinjira ndukama kinini gukurihira medical gibande ithie nduri nakio thie ugerio wahota kuona wira uguo niguo ndekire tugigithie muthenya wa mbere wari wa Monday ndoyanire wa Tuesday Wednesday Thursday ndoyanire ni Friday gwake ngiuga atiriri ni reke thiga hore nguo iria menyerete kuhura tondu ona ngithiete ku from Monday to Friday to Thursday na gutinoyanwo hakiri ngikinjira Grace ihage kiumo wewe unaona hii siku yenye urauga nduguthie umuthi niguo kambuni ekuhingo no umuthi niguo gukuyanwo withambe uthi ni tani ndire yariria noguo niguo ndekire ngithamba ngioya ID na medical yakwa na ngithie ndiri ona stress tondu bado sija recover kutoka hii scenario ya kurutwo nja kudhalilishwa ndiri na stress nyingi muno ona ningi ndikaraga na andu ni huwa najitenga sana tondu ni ndakinyira handu ha gwika ate hakwimena self esteem ni athire the piu koguo ni ndathie ri ndakorire andu maihurite kambuni-ini nginya haha uguo ngiti-ini
ngiuga atiri ni wacha kenjikario kule thutha ngithi ngika handu kanyeki-ini ndiri oika na nima muthungu ucio ni okire na akiingira kambuni na ingira kambuni thiini ri ndaiguire tubununu turi hau muthe niguo kuroya no riu thina wari atiriri hari andu marutite mbeca hongo nigetha mone wira na andu acio ni magikundi kia andu aingi muno magioka makiingirio kou thiini mari na muthigari makiingira kou thiini riu ni ri hope ciakwa cia kuona wira ndaugite ati uri okanyeki-ini ndio hara kanyeki-ini ni no andu ndirerorera no ni riu ri hope ni thirire tondu riri ni takiri na mbeca ingiruta nigetha hakane nigetha nyone wira so what will happen ni no kuinuka nguino no riu turi o hau ri andu cio maingira ri thutha wa ndagika ta igiri uguo ri muthungu ucio kiuma na andu acio na akirugama hau nja tondu ni oririe andu aya marehwo niki na akirwo he mundu amurire andu aya ri wametoa hongo ndio wapate kazi aumire na gikundi kiu giothe na akiuga akianirira hau nja akiuga no corruption in my company riu ni ngikiona there's still hope ngikara hau muthungu ucio after kuma na andu acio riu andu matikaihuire haha murango-ini na ndarona ha kugerera tondu uguo niguo kuhapenaga industry area gukioanwo wira nie ndonire muthungu ucio auma kuma o gate-ini agiuka kanyeki-ini hara ndaikarite wiki gukira na andu angi kuu kando no hara njikarite ri nie ndiri mundu ndiraria nake ndiiki uguo muthungu ucio aumire agiuka hara nie ndaikarite kanyeki-ini kiria kia muguciririe ndiui kiria arorire ndiui agiuka akinyita guoko akinyingiria kambuni ndeika akinyingiria nginya kambuni thini na akendiga ku kambuni ni ona ndona no drama tondu riri ni ndariga gwatiriri hau riu ri ndaingira ri akendiga ku na githi auma njari agiuka agithia kambuni yo ari atumia atheri ni omoyagwo koguo ri auma okire na andu mugwanja atumia angi mugwanja akimarehe riu mari mugwanja tugituika riu anana we niwe wari wa mbere nie ni ndwarirwo nie ndiiki kuria ndinamenya ni atia ndiramenya ndihota kumuthoma nake na ndinamenya ura guthire no nie ni ati ni anjoire na nyingiria kambu angi ni mona ukiingirio mari o hau no marangiginyana ona riri aranyitite guoko na hari andu marangiginyana na gikinjingiria kuria thiini riu ni agira yangi mugwanja amacomora kuria yangi tiu ningi kiria arorire marehe kuria thiini ni riu oka tuturanira ithuothe twituika andu anana ni ndaiguire njira atiriri you ona ndanjui you will be my manager from today ngiuria atiriri okay ndigukiuria no ndari gwatiriri musiniambie isi ndoto niguo ni kurota unda hakemenya ura rauga na kiracio riu hare ndetumire njitikie ri kiracio ngiatiriri and for you the 7 of you will be my supervisors koguo ngiona aya kuna possibility anaongea ukweli tondu ona ko ni ungehenagia ni ayangi no ungimahenia no undu ucio no wambia kungia ta ndaika thate njikarite uguo ngiuragia atiriri what is happening na ngicoka ngirika no muthi niguo itekwendaga guthie anyway reke tweterere mucere uhwe mai uyu tondu turamenya uri watha cigana okay tugikiingira riu ni atu tutiamenyaga wega kambuni yo tondu yarira irio na okay ni aturagia kana wanaruta kambuni irio kiki maruta macio guo no ni twambire guthie ka training for hours na niguo acokire agithirwa kioya andu aya angi oire andu 200 that day na we manager riu andu ni maingira riu ni ona ndirarigwo riu ona manager ukwanjiriria hatondu ni manager waki to be honest sikuelewa no le ndiraigua ndire mutukania tondu ndirarigwo ati guthire atia tukinyire atia haha ndona tari drama kai guthiaga atia okay ni ona ndio nginya ngukirihwo mbeca riu na musara na riu I don't care fata riu ni nyonire wira tondu ndigukite kuria ucio heirwo ri ukite kuria uyu wa general labor tu no uguo niguo tukimenyerete no ndamenyire Ngai nyarutaga wira na njira tofauti na ndamenyire rira withire na rira wona Ngai ta kuriganirwo ri niguo kaga Mariko maiga thini wa Psalms gatiriri that he is very close to the broken hearted and he bide and heal their wounds. That is the word of God. Riu ri tukianjiriria wira muthenya ucio wira ndwarutikire wega utakire mundu raerewa ruru yake ndiri kuru hau ni mkuruta wira mathogothanio but because of the training ni twathire guo na tugikate tukiadapt the whole of that week
niokaga agatwira haha uthiao ukiki na tugiki adapt na mundu agikimenya haha niho ndugameire haha niho ndugameire na tuyenja kuruta wira wega muthungu akinyenda muno na interest muno reason ya gitumi gya kunitita sinie ndiui mutigoke kunjuria ndiui ni ri wa Russia kwena ũngĩ wa Russia ndũiguĩte ndĩmũiguĩte ũcio na ndakĩrĩ wa Russia kĩrĩ wa Germany na tene ti thaa ici nĩ tene nĩ wa tene nĩ mĩaka mĩhĩtũkangu rĩu no kũruta wĩra ũrĩa manager ĩndĩ kũruta na kĩnyenda mũno na kĩnjĩtĩkia mũno wega biũ gũtirĩ ona ngĩũkire kũnjĩra hiyo ndio pesa lipa watu saa zingine nataka anahesabu wadamenyaga yani niko gwĩtĩkia kiwango ya kwamba he doesn't care no mtikague urua na family alikuwa na bibi na watoto na walikuwa naishi hapo kwa kampuni though sometimes ni maumaga magathie na kuja koguo ri nino kejuge tu no favor yali the favor of God ringi Ngai nĩabangĩte guo niguo gũgũthie na rĩu tũgĩkĩruta nake wĩra kamucara nĩ ũkũhekega kamucara rĩu anatiga kamucara na nĩwathiĩ kũraihu to pesa rĩu nĩtwanjia kũingĩra tondũ nĩ egũkĩndũma maofisi maingĩ mũno nĩ egũkĩnjĩra thiĩ kefis mbeca rĩu nĩ ũrerwo nũko neo rĩngĩ ta 5,000 okay kuma pipeline gũthiĩ airport ti kũraihu na nĩ ũkĩrwo nĩ ũkũne 5,000 kũrĩa is it enough kakĩmũra it's not enough tondũ ona no ndakĩenda mbeca gũtirĩ mũndũ thũire mbeca na gakĩnyongera okay mbeca ciarĩ nyingĩ kando na gũkorwo wĩna mũcara rĩ mbeca ciarĩ kuo maica makĩanjia gũcenjia na makĩanjia kwagĩra rĩu twana tũgĩikara wega ni mwenyewe ngĩikara wega na rĩu ngĩanjia kũhana ta ndariganĩrwo na ndarĩ na kĩhiko kĩingĩ na ona ngĩriganĩrwo ũrĩa ũtarĩ nguo ũtarĩ nguo nĩndathiaga ngahana ta ndĩrariganĩrwo nĩ mbeca nĩ itũmaga mũndũ ariganĩrie nĩ ũkũriganĩrwo tũmaica nĩtwanjia kwagĩra nĩndanjia gũcokia kariri rĩu nĩndaiguaga ngoro yakwa ĩkenete mũno arabu nona ndatuĩka rĩu busy koguo rĩ mathaa ma gwĩciria mũno niĩ ona ndakinya nyũmba rĩngĩ ndĩ mũnogu koguo ndirĩ namo nĩ wandĩkire nginya mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu nĩ ngwandĩka no no egũcoka thiĩ nĩtũgũkinya hau ndegũikara tondũ maũndũ no megũcoka mecokere rĩu rĩ ndaikaikara mũno rĩ nake okay ndiũ kana nĩ arũme anga nĩ marĩ sensor ndiũ kana nĩ othe no ũcio agakĩrĩ nayo rĩu nĩ anga nĩonire tondũ eciragia ndingĩhota gũikara ndĩ iki na ciana ici itekũmũthĩnia koguo ndaikara mũno itekũmwetha rĩ nĩ anjirie kuona ũũ anga maica nĩ mamwagĩrĩire rĩu akĩanjia kũnjetha akĩanjia gũthiĩ gwitũ gĩcagi akĩanjia gũthiĩ gwa sister ciakwa na okay nini ndamũbrokire muthenya ũrĩa anjikire nja na nguo rĩ nĩndambrokire namba yake tondũ nĩndaiguaga rĩu nĩtwakinyania mũico na ndikwenda gwĩka atĩa ndikwenda gũcokanwo nake na ona hĩndĩ ĩyo ndaikarire 1 year tutarĩ nake no rĩu muthenya ũmwe ngũthiĩ gwacera gwa sister yakwa na kwa bahati okay ndierĩte sister yakwa kana nĩ ndĩrathiĩ koguo nake ndingĩmũtuĩra mũno no nĩ ndamũkorire kũu gwa sister yakwa nake okĩte kũnjetha koguo niĩ ndikĩũĩ kana we nĩakĩrĩte sister yakwa nĩ arathiĩ gwake kana ndiũĩ no niĩ hakwa ndierĩte sister yakwa koguo niĩ nĩ gũstorm gwa sister yakwa na ngamũkora kũu gwa sister yakwa ndathiaga to nginya ingĩahũrire thimũ rĩu ndathiĩ ngĩmũkora kũu rĩu nĩ agĩthaithire mũno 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 na ũngĩtĩkĩra ingĩmenya we ndũrĩ hakiri njega ndagĩtĩkĩrire ndũmenya ndirĩ ma we ndũrĩ tondũ nĩ gũthaitha biũ aturie maru arĩre eke atĩa drama ciothe anjĩre woi please forgive me nĩ ũkũmũrekera rĩu nĩ no gũikara thĩ ta mũndũ njuge atĩ ai mũndũ rĩu tondũ nĩ akĩririre rĩ nĩ sawa rĩ nĩ acenjirie mwaka mũgima we nĩ mũnene we mũndũ nĩ acenjetie biũ mũgĩcokano reasoning then mũgĩcokano makwa manjĩrire atĩrĩrĩ ũyũ ũngĩona nĩ acenjetie that time is enough na rĩngĩ okay ona nĩ acenjetie reke njuge nĩ acenjetie nĩ mũgũcokanwo ĩni tũgũgĩcokanwo no ke gwaku kegũgĩthiĩ kũ tũtiagĩcokanwo na rĩu tondũ nĩ mwena ũrĩa ndĩraikara nĩguo wĩra wakwa rĩrĩ na ndũreciria ta gĩũka gũthũkia wĩra ũyũ nĩ egwĩka ũguo no hakiri ciakwa citiarĩ ũguo citiecirĩtie nĩ egũka gũthũkia ona ũyũ and that was the worst mistake tũthiĩ ũkahũra no tũroka hau rĩu nĩ twagĩcokanwo tũngĩona tondũ niĩ na kũrĩa ndĩ ciana nĩ ciĩ thukuru mwena ũcio koguo we nĩwe ũkũ move in
indo ciake igikigirwo tuyuka tugituranira indo iria ndari nacio tukenje guikara mundu ni mucenju wiki ya mbere ya keri ya gatatu ari o sawa no uduria roho ria wa uiru ati kwa nini wewe ufanye kazi kwa nini wewe ukue na hiyo cheo kwa nini ukue na like wale thini wake koguo ri nie ri okay nindakiaragiria kimenyete tondu ningukiuma wira ringi ona muthungu ndanatinda kambuni koguo ne kunjuria what happened today ni tukwari na nie ndikuma galerie na thimu na kou so ndiraria ndirio nyumba haya supervisors ya yangi no makihuragira thimu no tukiaragia nao undu cio ni wa murakarire koguo ri this time ni atukire more strategic na ni amenyete fifio wira ni ndirathukia na sita miss koguo kire undu wa mbere wari gufuata kambuni akimenya kuria ndutaga na hindi icio the afuataga ni ndimenya kana afuatire nu ndimenya kana andu ari ha mafuate kana niwe personally guka agafuata ndiwe okay ni agifuatire na akimenya kuria kambuni iri na ndatindanire na ngithio na mbere na kuruta wira ritari ringi ukathimu-ini yakwa arute namba iyo ya muthungu ucio ni amiwe ni oyo uretagwo tondu ni ndakiaragia na thimu koguo no eguka ningi arute namba iyo akire thimu-ini yake bado ndekumuhurira aikare nayo arute namba ya supervisor ungi twarutaga nake arute thimu-ini yakwa bado aikare nayo na he time mweri mugima weruta wira no wira ucio no ndioka guthukia riu muthenya umwe ri tuguthi okay ni ndarihitwo kwari end month na ngiuga TV twari nayo ri ni yakuite screen ngiuga atiriri na tondu ndina mbeca ici ri why kwa nini tusinunue TV ingine watoto wakae mzuri tondu these children have suffered enough reke meke atia atungithie nake na tugikigura TV turio nake na gutiari na thino na kugura TV no undu cio ni wa muturire why we ugure TV niki na ndiari ati ona TV ati ya mbeca icio nyingi no uria wonaga atiriri reke ndimigure nigetha ciana ciakwa ciikete twathie ri ni thiti ndia kiheo it is under my name riu niyo agoka nayo riu twagura Sunday koguo we abangite agoka rucio kambuni na riu agoka na nginya rithiti ino as an evidence ni njiaga muthungu koguo ni ngukira Monday thie wira nake ni okiririo na mbere yakwa na thie wira no we ni gucoka coke because akona mission na lazima i mission accomplish riu ri ni agiukire kambuni this time ni ndaingira wira Monday ri tondu ndakora ni kambuni ya irio ri ni thia kurora tondu nona Saturday Sunday mutirari wira ni thia kurora uri irio icio ihana tondu irio icio muno na ciale ciake ciale kambuni ya export koguo ri mugi export kindu kiuru nona ni kambuni niwe gwika atia niwe ko lose kuko ni twakoragwo tu very careful ni ndoka ri ndaikarire office ta 30 minutes ngikuruka kuria kenda production na ndaikarire ku ndaikarire ku for like an hour si ufunge nake muthungu ni okire office nake my ex husband na onioka kambuni haria gate-ini okire kira soldier mimi I'm Grace's husband and I want to talk to dikomugweta ritwa the boss the boss I want to talk to the boss I want to tell him something about Grace riu nake soldier rire igwire oguo ri muno mundu agiokire gate-ini na ndetagwo no rire igwire soldier igwire akinjuga no ta confusion ndokire kunjira tondu ningia mu stopire ringi mbere ndimwe don't do this although no agiekire tondu guo niguo arenda no ndokire kunjita koguo amoire akimutwara office ya boss kwe boss okay onani no kungikoragwo no riu ri nie riu ndikire kule production koguo ndire kuo riu aingira office ri athire ke introduce I'm so and so I'm Grace's husband and there are so many things that you need to know about her that you don't know. There are so many things that you go, hey, okay, let me, tondu kaingi muno kungeceriria ndu ni anjitaga. No this time toneigua ni maundu manjigie ri, koguo ndekunjita. Ni anyitwo ni karoho kari reke njigue. Agikario thi agikirwo you trust her, she's not a good person. She has been stealing from you. Ni akuiyaga maundu maingi. Agithikiriria riu agicoka ria muthia akirutirwo rithiti iria ira turagurite TV nayo. No ri muthungu arutirwo TV yo ri to ni ndacukire kuigwa ndeto icio ri ni amwiri ati but I paid her, this is not much money. Riu ri koguo uhoro ci wa TV ona ndabaire idea ati ni ndiramuya ni ndu akugura ti tondu iko ni ari ha mundu ri
kugura kindu ri ti undu wari munene hari we ninge we he muthungu cio na yo TV ari very cheap riu ri no he maundu mamwe etikirie tondu arigirwo atiriri o ni muthuri waku ri gutirira gikora kumenete kiwango ya kwamba ni eguthi kambuni akahenanie hau ni etikirie agicoka akiuga tondu ni okay na heana ndeto we na thiiri ni ndonire muthungu ni amenyete gucautire twa riakwa ona ikunene koguo ndaiguire akiuga Grace where are you ngimwira I'm here ru ndamwethaga thie kuria nake aretanira no nake na ikurukire ku production ni kwaretanira riu ri ni ndaiguira njira atiriri no ni ndonire ni murakara tondu ngiacakarire ni atunihaga no na ule mari ruru atunihaga akinjira atiriri remove my dust coat na dust coat ya white nitwekiraga kofia nitwekira mask na nitwekira cia moko akinjira remove my dust coat ngimuria is everything okay akinjira no I trusted you and you have been stealing from me hindi arajira uguo ri arajira ku production ini kuihurite andu kuna wamama kama mia ngapi na ana shout dure ndiamenyaga ngimwira I don't understand akinjira your husband was here dure ndaiguire your husband was here kimenya ukiwa kaput ni ngimenya riu ri uyu naguo ni muthiru ndathikiririe muthungu ucio na ndakirutire dust coat uguo akiendaga ndubati kurutira production no ndakimirute tondu nakenda ndingirute na ngiuma nja ngigeria kumufuata twarie nigetha menye uria erirwo kana niki guthira kinja no I don't want to hear anything from you and I don't want to see you here ever again. It is done because I trusted you. Ajirire andu ayo the koragwo nao haha mundu akoragwo njitikitie fiu niwe and you have disappointed me. Gimwira no I have not I didn't steal anything from you. Gimwira let us go back to the records. Akija no need of that. Because your husband cannot lie against you. No ni ndaikarire hau kambuni ni ndaikarire mathaa meri ngirira hau nja ndure na hindi yo anjira you go ri ni assign mundu ungi in my presence supervisor uria wari under me uria wari overall supervisor niwe wahe okay ni uni promote ndukoguo we ni gukena arakena tondu riri we thie riu ni but undu ucio no andurire muno nakorwo he undu unduraga na ingiririkana nginya thaa ici ni wira ucio tondu that was a chance that could have changed my life. Wira no wagithira ngikara haria nja ngitine ngirira ngiona ngirikwa ati riu ri ndona ikara ha ngiriraga ri aca sema na thungu matire riri forgive niako gutrust wega fio na ndari ndathina ona ni mbeca cio ni ukune ona ndugutinda ugita no the moment akamenya kana agushuku no forgive koguo ni ndageria kumware na ukirema ndakirira ngitine ngikinoga ni kurira ni ngikiinuka tonde yuragia atiriri riu ri ndirarira na andu arenge me office uyu wa promote uri na muthungu me office koguo no maranyona na kamera ini ngiuga reke nyinuke ndagiririe kumwetha na thimu ngigeria kumhura thimu nyingi muno ndoire thimu ciakwa ngimwandikira message nyingi muno but it was done likwemeisha kwa ine muthuri ni eguka ini eguka egugithie ku no eguka nyumba no riu ni undu wa angari tondu ndanyitirwo ni hasira njuru muno ri this time ni ndeciritie no njike maundu maingi muno maundu matari mega ni ndamurora gugu ngarigwo ni atewe riu ngigwika riu tondu I think you cannot change ni nyakiega ri ni ngakuohera ugoka gathaitha tugacokanwo o tu uke uniham tondu that was the target tondu nakoni ndendire hindi yo no tungiagitiganire ringi koguo ndokite muturire-ini wakwa rita ria keri ati nigetha tuikaranie okite kuni heart ndaririre muno tondu ndikana ndarire for 3 days ndihota kuria ndihota gwika undu na ndiamwarire for those 3 days tondu ni ona ndokira go tuku ngeciria ni njoe kahiu ndimuthecage tuhiu tuingi muno na ti kwenda gwakwa like ni akinyite handu ni agukinyite muthia ni agwika kiundu kiuru muno ndaiguaga na ngiona atiriri ona to kumena menete ni nginya ona ndanginyendera wega tondu ni mamundu no ayikunyarare ya gwike mathara we ni agikurutire njanguo ni agikire ati ai no riu ri naguo bado ndarenda ukorwo na kindu we nigetha ahote gukumisuse uria we angihota mundu cio akoragwo agukinyangiriirie thi nginya we mwenyewe ukonaga we useless
noguo niguo ndatũrire rĩu niĩ njũĩ I'm very useless. Rĩu rĩ wĩra ndwagĩthira ndarĩikara thikũ icio 3 no rĩu rĩa gatatũ rĩ nĩ ndangathire college na ngĩmũria atĩrĩrĩ kwa nini unanichukia hivyo sana no rĩu ũramũria bado na machungu kwa nini uwe unanichukia hivyo sana rĩu ũndute nguo no erie sister yaku uguo ũrekire ndamwĩrire nĩ egũkĩigua ũru na nĩ eririre mũno tondũ nona gwake nĩkuo ndamũkorete no rĩu rĩ no nani ũranogio ro nani ũrakĩnogio ũraherũga nuru ũrakĩnogio gĩcia ũguo nĩguo gwathire rĩu nĩ rũndakaragia mũno nĩ rwakwa na nĩ rũndakaragia mũno tondũ ingĩikara thĩ gũndĩte kamũcemanio nĩ ndigagwo what was wrong rĩu kwĩra atĩa ekũnjĩra tu ndendaga ndute wĩra kĩkĩ ngĩmwĩra it's okay you have decided to make my life miserable sawa mimi niko miserable venye unataka now do what you want rĩu ngĩikara nyũmba rĩu ona ciĩbarũa cia nguo ndikũhũra rĩu nginya wĩra ndigũthiĩ gwetha koni nĩ mũthenya ũcio angĩomire nyũmba ĩyo ihenya rĩu rĩ tũgĩgĩikara no tũgũikara rĩu ndegũ provide ũrĩa kĩmenyerete akĩenda okay tũbeca tũtũ no nginya make sure no kĩndia kĩagĩte o kĩndũ tondũ no akĩbanga tarũ rĩrĩ ragĩtũmwo airport ukaheo 8,000 kana 5,000 rĩ na airport hau gũthi na City Hopper nĩ ciringi 50 rĩ no ndũngĩatũ no takĩendete gũsave no takĩendete gũkorwo na mbeca that was a golden opportunity from God it was divine that one was divine tondu niyo no renda twikire position niyo niyo ni ndigagwo gwathiite atu it is God it is God riu ri ni ndakirona tũbeca rĩu koguo nĩamĩkire sure rĩu rĩ tondũ ndegwĩtiga mbeca nĩ aramenya tũkĩrĩ oho nĩ agũyũkana kore nĩ kũrugirwo nĩ ekire tondũ nĩ mandũkire kaciana ciaku itindire na mũthũngũ mũtionanire hĩndĩ ĩngĩ tũtionanire hĩndĩ ĩngĩ ona ndageria kũmũhũrĩra thimũ ndageria kũmwethana message ndageria gũthiĩ nginya kambuni kwanja nĩ erire soja never asiwainifungulia mlango so gwĩka atĩa ona mũthĩ ũyũ okay kambuni nĩ acokire kwendio later na mũthũngũ ũcio agĩcoka Germany no that time karire rĩ korwo ti wĩra wakwa gũthũkio rĩ ningĩ korirwo ndebanga wega biũ ndeteithia wega biũ no rĩu ingĩagĩkire atĩa rĩu gũcoka wĩke atĩa rĩu nĩ tũgũikara nake rĩu ndigũthiĩ kũndũ rĩu tondũ rĩu ũrakĩendaga rĩu okay ũrenda kũ make my life miserable wathũkia wĩra nĩgetha rĩu tũtigane okay tũgũtigana na ndirĩ na wĩra ũcio so rĩu nĩ tũikare hivyo venye unataka reke tuikare ũguo rĩu ngĩtĩkĩra niĩ mwenyewe ngĩtĩkĩra gũtuĩka miserable okay ũrĩa kwenda aigua nĩ egũka nyũmba aigua ndegũka aigua nĩ ekũgũra irio aigua ndekũgũra no rĩu rĩ hĩndĩ no atanagũra irio ririkana no nginya ngĩgũre tondũ rĩrĩ ici ciana rĩ itigũtindĩra okay nĩ akũra demand koguo niĩ nyũmba nĩ ngũkĩrĩha tondũ ciana tigũgĩkoma nja na ona niĩ mwene nĩ twagĩcokire tũgĩikara oro ũguo na mathĩna macio na niĩ ngĩkinya rĩu handũ ngĩona niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũndeithia no Ngai wiki hatirĩ ũndũ ũngĩ ngĩona rĩu maũndũ drama ciakwa nĩ nyingĩ mũno relationship-inĩ mara acid mara sijui kukatwa rĩu ningĩ nĩ rĩu mirio njao tarĩ nguo wĩra nĩ wathũkio rĩu ngĩtuĩka miserable ngĩikara twaikara rĩ niĩ okay ndathiaga kanitha ona tene ũcio no ndathiaga kanitha no ndendete ngĩthiĩ kanitha reason ndũkanjũrie tondũ ndiũĩ nĩ anjĩraga ingĩathire kanitha rĩ mũno tukinye mathaa marĩa rĩngĩ pastor oka kũhunjia kana kĩ nĩ ndakoraga nĩ ndainũka tondũ rĩngĩ ndathiĩ kanitha nĩ ngwĩkĩra thimũ silent ama kana nĩ ngwĩkĩra kĩ flight mode tondũ nĩgetha ndikangie na ndakinya handũ rĩngĩ nĩ thaa ndĩrarora rĩ okorwo yuma silent ngakora missed call like 30 missed calls ciake after missed call icio ũguo ũkorete missed call nĩguo ũkorete message igana atĩa ya irumi ebe hata ukwenda kanisa nikio taro ya thimũ we ũrĩ kũrĩa arũme ũrĩ kũ tinda kũu na ndũgoke nĩ ũkũigua kiugo nĩ no twana twakwa ndoya tukainũka koguo rĩu na kanitha rĩ arĩ ona thĩna nayo rĩu ndakinyira ndũ ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩ niĩ ũkoragwo na thĩna na nĩ niĩ nĩ mawĩra nĩ kanitha kana what is your problem na gũkũ koretwo ũkĩnibuata nĩ wonaga gũtirĩ hĩndĩ wanabuata thutha ũgakora ndinathiĩ wĩra that is enough reason ya gũtũma ũtige gwĩciria ũguo ũreciria no gwĩciria ndangĩagĩcenjirie koguo nĩ twagianaga mũno na niĩ ndĩ mũndũ wendete ũhoro wa kanitha mũno koguo rĩ niĩ kanitha no ngũgĩthiĩ hau naho ndaugire kanitha nayo no ngũthiĩ na tũgĩgĩthiĩ na mũthenya ũmwe ndĩrenda gũ skip rũgano rũu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũthenya ũmwe twathiĩ kanitha rĩ nĩ kwagĩire na meeting I'm one of the officials
kanitha-ini. Koguo ri ni twetirwo meeting na muthenya twetwo meeting ri kwari thiguku ya Idifitri kwa mweri wa kana na gutiari cukuru na gutiari wira andu matithia wira muthenya ucio. Koguo ri nie ciana ciakwa ri ciari gicagi gwitu kwa my mom Nyahururu. Na nima alternate tondu nimeguthie kwa gicagi this holiday then holiday ngino mathie ringi holiday ningi tuikare nao. Koguo this time mari gwitu na ndauma rucini tondu ndamwirire ndamwite ndina meeting na ngimwira meeting ndikumenya gutake how long no in case of anything no ukihurire ngiukira ni tondu ndikana ndaumire nyumba thaa 5 cia muthenya nigetha thie meeting iyo. Koguo ri ti undu atoi ndathia meeting no riu ri ngicoka riu nyumba hwaini ri tondu meeting ya thirire kindu 6 kaira riu nyingira nyumba ngari tauni nginye pipeline kwari ndirikana ndakinyire 7:03 ngikinya nyumba na ngikingira na ngikimukora no riu ndaingira ri ni ndonire tondu haria waingiragira ni wona kitchen ni ndonire kwina mai maratheruka riko ndiagitindania tondu ndecirie ringi mundu ni akihutaga nyumba ndungikiuria mai no magicamukaga nyumba ti undu mugeni naingira ri ni ngikiruta furana ndekirite ngiga thimu metha-ini ngiruta ngikira ngiga handbag gite-ini riu hau niho ni ndaiguire anjikania tondu murango ndaingirire haha thutha mwena wa thutha hena murango ngiri ndagwirire murango ucio ngiguthwo haha uguo. Koguo ndaguthwo ni ndateire fahamu ni ndaiguaga movement ndaiguaga uria areka ndaiguaga kiari no ndiari na strength ya gukira. Riu ndokira ri tondu ndekirite trouser ri ndagwa ri hindu anjikania ndagwa ri andutire mubuto ndekirite pantira ndekirite ona ndarutire niku tarura atarurire mwiri to some point ona ndaumire atarura thuru ari niki ndio atarura yake hindu ndiraigua ndanjite okay ni ndiraigua uria areka no ndirahota ndina hinya wa gukira tondu ndaiguaga nginya ki move riu ri hau niho aririe akiuga ndaiguire akiuga umuthe ni ukumenya uria njitagwo nduritindaga ugithia ukurura ugoka mathaa mari urenda ni ndiraigua but sina strength ya kuamuka pale chini niguo ngirire mai maria na agikira njagi-ini no mai ni ndirikana ndamonete nginya ngiingira amarehe ri nie ndimenyaga uria gwathire tondu nona riu haria ngomete ri murango cio ngi withutha na ni muhinge koguo ndingihingura na nenyitete mai mari oguo nayo bafu ri yari noyo ndonire yari hingure na no ndonire handu haria hakuhi ngiorire na ona strength ya gukira ni ndimenya yaumire ku niguo ndokirire ngiingira bafu na ihenya atana guitiriria ndanjitiriirie no nekoritwo mai mari kirie magwire floor-ini ni agwikitie mai no ni njugaga no Ngai waheire strength ya gwika ate ya kweherera riu ndaingira bafu ri niguo kire ni unia ragutindika murango na thindi akirire roko hatiari time ya gwikira roko koguo we na hinya ni ara sukuma murango biu agaikia mai ngeherera mai macio guo na ningathi na mbere na kupush murango ni ndio kule hakiri cia umire ni ngianjia ku scream the bafu riu no igwa rundi na nguo nuthu guthi na thindi na nguo na kaina mai maria murango no arasukuma na ninge sukumaga ukiuga mbu ona ndigo scream njuge mbu ni ndanjirie kuhoya no na go scream ni ta kunegena like you are shouting ukiuragia Ngai ciuria why me yani ni ta go complain na no urahoya ukiraga Ngai akuhonoki tondu this is not normal ni kuhinge mirango ni mihinge hari andu mangiingirira ona gutuika pipeline andu matiukaga kuingira nyumba tondu no gacagacaini yo ni ugukorwo ni we ni ukuingiririo cira-ini utauma waho ni mamenyerete matingiraga koguo ri ni nda scream muno ri ndaigua ri andu ni maihurire guku nja ni mathiururukiirie mwena wa nambere na mwena wa nathutha no gutire mundu uraingira hindi ona ke ri twakugiana muno ri tondu twagiagire hakuhe o ithaa mai mari anga ni mahorire akiona riu there is no need ona ngimwitiria ma ndagukatha ndekuhia akiririkana thimu yakwa ni ndigire haria metha-ini na thimu yakwa ndiri password ndiri pattern koguo ri en access aingirire thimu-ini yo agikomba credit ya 1500 akomba credit ri akenja kuhurira andu randomly ona ni wiaga kuhurira ona like ona andu atoi tondu thimu yakwa ni manire contacts nyingi muno koguo ri ahuraga ona uyu ni Kamau ona Wanjiku ona Njeri ahuragira andu randomly andu matirigira uko guteithia asa andu riu ndagitiga riu uhoro wa mai mahiu ni uthirire ni no ndira scream kuria ngihoyaga no nake riu thimu-ini no thimu no ni ndiraigua ni thimu yakwa araria na toni aroria atiriri unajuaje Grace unamjuaje unasema unjui na akona contact yako ni oragia andu ciuria icio
okay niĩ ngĩgĩikara bafu mũno niĩ ngĩkenoga ngĩkiuga atĩrĩrĩ enda kũnjũraga rĩ rĩu rĩ ndiĩkĩraga bafu na ona no nginya ndĩrĩkiuma gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa reke nyume thaa ici gwĩtene hĩndĩ nĩ thaa 4 andũ matanakoma nĩgetha ũndũ ũrĩa gũgwĩkĩka rĩ wĩkĩke o tene ciana ciĩkũ ciana ciĩ gĩcagi gwitũ okay mũrĩ inyuĩ rĩ tũrĩ ithuĩ rĩ ngiuga rĩu nĩ nogire staka tena kwa bafu reke nyume rĩu ndauma rĩ nĩ ũndũ wa gwetha evidence harĩa thimũ-inĩ akaga rĩ arĩ na hasira ĩngĩ njũru mũno koguo atiganire na thimũ akĩnjĩra nĩ ũgũka kũhũra niĩ agũthaga akangũthithia rũthingo rũrũ ngĩthiĩ gũkĩra akangũthithia rũrũ rũngĩ ngĩthiĩ gũkĩra akangũthithia akahũra ngundi mateke haro yarĩ njũru mũno na ndamũbega mũno ngamũra what is this ni nini nimekufanyia nini tondũ niĩ ndenda kamũcemanio ndarigagwo nĩkĩnjĩkire okay nyakĩhũrire haro nene mũno to a point rĩu nginya handũ rĩu ndingĩ move tondũ ndathiaga gũkĩra akangũthithia thĩ na mateke ndaikara ndakoma tondu ahurire angũthithirie ũguo ngĩkoma thĩ ngĩremwo nĩ gũkĩra anjirie kũrũgarũgĩra ha gĩthũri-inĩ gĩakwa it was very painful tondu nginya hakinyire handũ nginya nĩndaremwo nĩ kũhuhia rĩu rĩ o hau haro-inĩ ĩyo rĩ tondu yarĩ haro ya ndagĩka nyingĩ mũno rĩ nĩguo thimũ yakwa yahurirwo nĩ mũndũ andũ arĩa hũragĩra harĩ anga matoete thimũ magĩ call back nĩguo rĩu atiganire na niĩ agĩthiĩ kuoya thimũ ĩyo na thimũ ĩyo yahonokirie mũthenya ũcio athi kuoya thimũ rĩ niĩ na ndire mũrango ũyũ tondu still arahũra kĩnjokia na mũrango ũyũ mũhinge rĩ nĩguo ndahingũrire kahora thimũ-inĩ ndaiguire ngĩhingũra mũrango ũcio na ngiuma still ndirĩ na nguo kuma ngĩkiuma na thaa ici rĩ I'm not minding about no utuku wa pipeline tene okay utuku wa pipeline muthenya ku andu matikomaga koguo na kono ithaa 8 no gucemania na andu giku ni watonganaga na andu ni stairs ni gikuruka ona tika stairs no ndauma nja tondu ni loki ni ndona ndauma ri ndeciririe akiri ciakwa cia njirani ndengeretie na ngianyitire niguo was koguo ni ona ko ndia na hinya ri ni ndageragia muno kuhiuha nigetha at least nigetha nyone ndauma kuria thiri nyume nja ya broti at least ona kwa kuhurira farandu ni mekuingirira ni mekumuria atiriri niki uramuhurira no ru broti nditeithikira ku koguo ni ndathura muno anginyire stairs ine tondu korwo na ngagiriria stairs ino no ko ni ngiakuire nie riu ri ndiragiciria rio thutha no ndiracemania na thuri akirigwo ru marauma kiria wira matha macio matha 4 thaa 5 kiri muthenya ku ndacemania na andu ngiona mundu arugama stairs ine akanjirwo no ni no guikuruka njikurukite at this point ndiamakaga tati I save my life ngikiuma nja ndauma nja ri ndathire ngikinya handu ngemo ni gutengera ringi ndathire ngistorm nduka yendagio nguo o nduka tu ngĩingĩra ndaingĩra nĩguo ndakorire hau nĩ mũthuri wendagia nguo dresses za wamama okay ndiarĩ ndathiĩ hau rĩngĩ no ndaingĩra mũthuri ũcio anga nĩ gũconoka no nĩnjikirie dress akĩnjĩra ĩkĩre vaio na nĩonaga ndirahota kwaria na nĩonete ndĩmũhũre tondũ ndataga thakame mũno na maitho marĩ maimbu ona mationaga wega maimbĩte biũ koguo nĩamenyaga ũyũ mũndũ harĩa aumĩte handũ ũgwati-inĩ akĩnjĩra njikare thĩ like 10 minutes na rĩu ndĩ hau rĩ no ndĩracũthĩrie tondũ ndonaga ndĩmũbuate akiri ciakwa cia njĩra nĩabuatĩte no ndabuatire atigĩtwo nyũmba akĩaria na thimũ rĩu rĩ mũthuri ũcio akĩnjĩra ikara haha ũtulie hanini wahota kwaria ũnjĩre ũrenda ngũteithia atĩa ndiamenyete na mũthuri ũcio nĩ arĩ pastor nĩguo gũcoka njĩre ũrĩa ndathire hau ningĩ ndiũĩ akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ngũgũteithia naguo after rĩu kũmũhe story na ũrĩa gũthire rĩ akĩnjĩra nĩ ũndũ ũrĩa ngũgũteithia naguo rĩ tondũ thaa ici nĩ thaa 5 cia ũtukũ rĩ nĩ kũraura rĩ ndũrĩ na nguo rĩ ndũrĩ iratũ rĩ burana ndũrĩ rĩ ndigũkwĩra ũthi kwa relative tondũ na thimũ ndũrĩ no ũthiĩ ũkore mũndũ ũcio na ndarĩ kuo na wena kũu nja rĩ people might take advantage of you at this situation tondũ na ndũrĩ na strength enough akĩnjĩra niĩ kĩrĩa ngwĩka baba witũ nĩ athuri a nyumba 10 na ngũmwĩtana nĩ njũĩ ndegũkeika nĩ agũka na atumia nigetha magũtware nyũmba ĩyo kũu wauma woyo no ko nĩ iratũ na thimũ from there nĩ ũkũhota gwĩka atĩa gũcommunicate na andũ na ũmenye ũrĩa gũteithĩka ngĩkĩmwĩra no sawa agĩkĩhũrĩra baba wao nĩ magĩũka mokire athuri erĩ na atumia erĩ na moka makĩnjũria gũthire ngĩkĩmera makĩnjĩra rĩu na ithuĩ tũtingĩthi kũrĩa tũtamũhũrĩire thimũ tũmenye
kana nä atwätä tutithia nyumba ya mundu atetikirite nä mangäkihana namba yake na akĩhũrĩrwo na agĩtĩkĩra tũthiĩ twathiĩ rĩ akĩũrio agĩtwarwo kamu na rĩu hĩndĩ ĩno twathiĩ rĩ ndakorire nĩ abangire hena bag ndĩrona gĩtĩ-inĩ ndiambĩte kũmenya nĩ nguo icio ciĩ thĩinĩ kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ indo ciao rĩu twaingĩra rĩ ambire rĩu twambirie kweheria bag itĩ-inĩ nĩgetha tũikare thĩ tondũ hatiarĩ ciaigĩrĩrwo itĩ-inĩ no tũtiakĩmenyete nĩ nguo nĩ ciao bange rĩu nĩ ngwĩciria rĩrĩa ndorire rĩ anjirie gũbanga nguo ciake ti ciake ciakwa akũingate gwaku yes kũrĩa gũkorire eni okay rĩu rĩ ũguo bangĩte nguo rĩ tũgĩkĩeheria kĩrĩa tũgĩikara thĩ akĩũrio atĩrĩrĩ twacemania mũirĩtu ũyũ na gũkũ nja na twamũrora ũrĩa hana nĩ tũrona ndarĩ sawa tondũ nĩ tũrona nĩ mũimbu nĩ arauma thakame tũkwendaga kũmenya thĩna uma kĩ na nĩgetha tuone kana nĩ egũteithĩka rĩngĩ kũndũ egwĩka atĩa angĩthiĩ rĩu rĩ akĩũrio thĩna uma kĩ akiuga niĩ ndimũiguaga niĩ nĩ thiaga kanitha okay reke njoke thutha hanini itanariganĩrwo hĩndĩ ĩno nĩ ũndũ wa kũgiana mũno rĩ kanitha nĩ merutĩire kanitha nĩ werutĩire kũndĩhĩra a course nĩgetha ndige rĩngĩ kũhũragĩra andũ nguo tondũ kana rĩu ũguo nyona mawĩra okay although matioĩ rũgano rũrũ rĩ rwa kuona wĩra ngĩthũkagĩrio rĩ ngwĩciria tu no kũhutio nĩ Ngai na makĩndĩhĩra course ya hair dressing okay na ndarĩhĩrwo course ĩyo ndathire ngĩmwĩra nĩ ndarĩhĩrwo course na akĩnjĩra nĩ sawa no ũthome hatirĩ na thĩna koguo niĩ ndakenaga atĩrĩ nĩ ngũgĩa course yakwa ĩrĩa rĩrĩ ndekũndunya tondũ wĩra nĩ egũgĩthũkia kambuni no course ndũyũ na thĩathũkie saruni no ngĩthiĩ mobile no ngĩthiĩ ona kũndũ kũngĩ koguo rĩ gakosi gaka nĩ kangenagia ngona atĩrĩ ndĩna gakosi gaka at least ciana ici itikũhũta koguo ndarĩ na thĩna na ndanjĩtie cukuru na kanitha ũkĩrĩha full amount kwa shule rĩu haha rĩu tũroka gũcira rĩ nĩ augire nĩ thiaga cukuru nĩ thiaga kanitha na ũguo ndarenda akĩũrio thĩna nĩkĩ nĩ kanitha ĩna thĩna nĩ cukuru kana nĩwe mwenyewe nĩwe wĩna thĩna nĩguo augire ndimũheaga gĩtĩo atĩ nĩ anjĩraga ndige gũthiĩ kanitha ndiguaga tũgĩcira rĩu o hau rĩ haha tigĩtwo na thimũ yakwa rĩ he mbica ndĩna WhatsApp group ona thaa ici ndĩrĩ onacio ngoragwo nacio nĩ cia kanitha WhatsApp group ici na ingĩ ona rĩngĩ nĩ cia family rĩu rĩ o hau he mũndũ apostete mbica fulani na mbica ĩyo ya post ĩkaingĩra mbica ĩngĩ post WhatsApp yoka gallery-inĩ koguo nĩ oete mbica ĩyo yarĩ ya mũndũrũme na ndikũmũgweta tondũ nĩ celeb ni mtu anajulikana sana ndikũmũgweta no ti mũndũ ũĩ mwana tũngana tũtianatũngana no ndĩmũĩ okay toguo rĩu we niĩ ngũĩ ona korwo ndinoka haha nĩ ngũĩ mũtandao-inĩ ũcio no mũndũ ta ũcio okay koguo ndikũmũgweta rĩu rĩ mbica ĩyo nĩ apostĩtwo nĩ mũndũ group-inĩ na ĩgĩcĩba ngara-inĩ yakwa koguo oire mbica ĩno akĩtũma WhatsApp-inĩ yake tondũ eciririe ũcio nĩwe mũndũrũme ũrĩa ndĩ nake koguo rĩrĩ tũroka rĩ ena courage tondũ ena evidence I'm cheating on him rĩu rĩ akiuga ndimũiguaga na ndimũheaga gĩtĩo akĩruta mbica ĩyo yarĩ thimũ-inĩ yake no thimũ arĩ onacio cierĩ nginya yakwa tondũ ndarĩ na thimũ yakwa aruta mbica ĩyo rĩ akĩra unaona arauga ndachitaga no ũyũ nĩ mũndũrũme na ndaruta thimũ-inĩ yake niĩ ndonire mbica ona nditindanĩre at some point ona ndĩmũhũre ũguo ndaiguaga gũtheka tondũ ndarigagwo how comes ujui huyu mtu mũndũ wĩ ũrakĩmenyekana gũkũ rĩu rĩ andũ acio okay ngĩmera atĩrĩrĩ okay it's okay rĩu ndakĩona mbica ndamenyire kũrĩa rĩngĩ ingĩmenya yuma WhatsApp-inĩ tondũ no ndakĩmĩonete ngira mũndũ atumia acio ũmwe wao oe thimũ ĩyo ona ndiamĩhutirie ngĩmwĩra oya thimũ ĩno yakwa rora group fulani ũrore kana nĩ kuona mbica ĩyo hau rĩu mũtumia nake ona mbica rĩ nĩ anjirie gũtheka tondũ nĩoe mũndũ ũyũ no nĩ akĩrorire na agĩconfirm akĩona mbica ĩ group-inĩ na agĩtheka mũno akiuga atĩrĩrĩ hata kuna mtu amecomment kwa hĩndĩ ĩyo mbica ya post he mũndũ akomentĩte rĩu akĩigua thoni mũno agĩconoka mũno tondũ rĩu ecirĩtie rĩu ũyũ cira nĩ ndĩrahota tondũ rĩu ngĩrĩ na evidence ũhoro ũcio ũgĩthira na agĩconoka mũno akĩrwo mũthuri ũmwe wa itũra akĩmwĩra atĩrĩrĩ sometimes nĩ wega gũikara thĩ ũgeciria maũndũ ũtaneka na
ona gitumi ona korwo mundu no cheat no nginya korwo ena gitumi gya gwika uguo na kuga mundu ni aguchitire ti kuga ati no nginya umugerengero kana umutharirishe nigetha mutigane tondu akorwo ni achitire undu ucio ndugucenjia akorwo ni ma ni achitire in this case we una misjudge mwanamke na and you are about to make a very very big mistake ugo niguo muthuri ucio amwirire akijira ni ndi muthuri na ndina ciana na maundu mangi ona ni wonaga uguo no calcium angikorwo ndukuria we ugatua tu ukasiumu tondu riri nima ni wonire mbica iyo ni wendire kumenya mbica iyo ukite hau atia ni wendire kumenya no ucio we ndunoria no mbica woire na wana koli kurudia atiriri nima ena mundu ucio uhoro ucio gigithira riu akenjia kuga akorwo ni ndirenda guikara nake ndige cukuru kana kanitha uhoro kiaga njira erwo ageria gucokio njira we oroiga atia we tondu ngwenda kumenya ka wina mutwe mwega ni ona ndiraria ni njeteire cira tu ni ne njikare hau macire utuo uri ratu ni at this point ri ndiri guthie okay koguo ri na rafu ri umenya tiri ni nguthangitwo muno koguo ri ndiri na energy ona ya kwagio koguo inyo ni mwarikia ri munjira njikira iratu na ne thimu nie thie kure ndirathie at this point ona ndiracangira ati njuge ndiekaga ondure ndirikana ndamerine atiriri no tuthukie mathaa maya mothe motuko wothe gukituri haha tugicira no ndura ngumwira atiriri no njuge ndichitete na ndiri ndachit na mwage kunjitikia no ngai uri turamuoyo ri ni anjui gukira uri inyu wothe mungi korwo munjui ningi ngauga atiriri ati ona korwo no nyende guchit ndangigiria hau atangikingiria ngugi akirima atangikingiria ona atangikimenya koguo ri ona guthie thimu-ini akaruta mbica ya ngarari no undu tu wa tuhu na ngiuga characters ciakwa citingicenjia tondu guo niguo mundu aranjoya aikoni rona ta nguchitaga na ndire chita ndingeja guchiti ni tondu no ugo uguo koguo ri haha ri kwina misunderstanding nene muno na tondu maundu haria tukinyite ndiro na maruta mangicenjia it is well inyuariai oria gugutuikani I'm very ready mekurikiria atia kwarekiria atia gutiarekereire cira ni wagire kuhia wikinya thaa kenda cia rucini makinoga makiuga thi tutingirara nyumba ino yanyu ithu ni twathie tondu erwo agacokio ni ndiraria ru ni ona ni ngirire ni wekire atia finally matigire matwira atiriri rucio we ni ugutigwo kuu kanguthie ku horia kamera icio tuinuke nigutigwo no ndatigwo guku ni athuria ina condition tondu matiguthie na ndie mauga atiriri ni thaa kenda gutiri kundu muire tu angithie thaa kenda cio tuku twamutiga haha na twakwira undu wothe ukumuhanikira niwe tukuria ru kuma thaa ici umenya kesi ino niyo ya mukondo ngiti ura ru ukumuhuraga umuhuti uguo oke atwire rucio ni muhutie ni akiendeirio guo na ndangikire undu na kugikia no ndingigikoma gukoma na kundi wakomire gitini kana gitini no titoro tondu wa mbere ri uri ona guoya yangiukira ajie haro ici ringi no nake ndanjaririe kwaria ma ona kene njwe ndakomire no riu ri matigire matu ati rucio ri muke gwa cifu wiro cirondo na thira rucio muke gwa cifu thainya nugo nigo twekire no tokira rucini ri anga ni undu wa guikara thia keta kamucemanio during the night ni onaga uhoro ni kiuthire reke twambie tutige guthie ni ndaguthondeka maundu mothe mari usawa no ni na ndamwirire turorirwo tuthie gwa cifu thainya ni thainya ni niko ndathie we ni kungora ku riu ndamwira ndathie gwa cifu akenje kurehe thina unataka tuachane keke ngimurasa uguo nigo turerirwo let us do what they said tugigithie mutwathie kuria ri thimu ndakiri onayo yakwa no arakihurira andu aria gukienda kiki no ni ngenagira ngai tondu ona mundu angigwetha atia utari no ndu wikite you have that inner peace na ni ukorwo ukimenya you are safe ona ikono akuhure na ndu wikite it's okay no evidence ciothe ethaga ndacionire nuko guo tokinya kuria ri orio ni cifu thina nikiri augire simusikiangi ndenda atige cukuru atige guthikana ta icio kiki akiurio ni cifu atiri niki kanitha ri do you have a problem with a specific church ringi no agicenjia agithie gitondu no ukori kurikuo kwina thina akiuga sa niki gitumaga arume twiciria ati you are there to control a woman kawe utangimwira atige guthia wira ucio ura kumwatha niki does it mean that a woman is a slave yeah
ati uthikagiririo maundu maria ati urerwo ati just because I'm married to you ati muthuri wirage mutumia waku muthiurukagio uguo. That is not. We have equal rights. You are a grown up. Yeah. Tuthina baita na ingira story yaku. Ni ngero ni Sifu riu akirugama auga ati ndige cukuru na ndige gwika atia ndige cukuru na ndige kanitha ndaugire ndige augire cagure we na kanitha na cukuru. We wacagurire ki? Ni ndacagurire kanitha ona ndiacagurire cukuru tondu riri hindi no ndiracinagwo ri ira riu hwaini tondu ni gucinwo ni gukua ndirakuaga ri tiga ni Ngai ucio urandutire gikuini kiu no ngirandutire gutire ngiuga atiriri kuga ndige kanitha ni ta kunjira simply ndugacoke ndenda nginya ngihoya nginya nyumba ona ti kanitha ti kanitha koguo ona ingikaria nyumba uguo njajie kuhoya ri na kuhoya ni normal to a human being ni arakaraga muno riu ri waiga uguo akiuga atia akirakara muno just unasikia kanisa ndio haizi acha tondu I expected ni nguga ni go side na niguo yarenda ukwenderia koguo ndi mucagure. You cannot choose a human being over God. Ona tiga even urathi ona human being with tigo kuraga arakuraga ngiuga ni ndakirire hau ngika mathabu atire ona ndiguthura cukuru na cukuru no igikare no tate Ngai ri Ngai yo no utumite thaici uguo ndi muoyo riu ri gucoka guthi kurikirira atia ni akirakarire muno na akianjia kuga hawezi change riu ni uloga ni ndigecenjia keke maundu maingi akisifu akimwira atiriri ni ndathikiriria mwiritu uyu ri ndiraigua ona miario ri raria ri ni mundu urenjielewa wega akimwira I think you have a problem riu amaanishaga mentally anafikiria huyu jamaa kona shida kwa akili yake tondu maundu maria araria no ria reason akarigwo arigagwo atiri we wikaraga nake atia arigagwo nie njikaraga nake atia ugikara otaru ugiuka hatwaria ri ni ukuthoma taru ni uguo ndiraria ni uthomete no kamenya ringi ndi mundu urahana atia koguo ndeka cio twikari nake hau ri Sifu ni onire uyu ayuko sawa na ne gwira atiriri ndia mwiso Sifu gira atiriri inyu mwikarura mukwenda mwaigwa ni mugutigana mutigane mwaigwa ni mugukara muikare no kindu tutakwenda ni haro ni kesi ringi haha tondu akiaririo ndarakeigwa ni na ndia githura kiria koguo ni ndatua cira koguo ni ri ndathura horo wa Ngai koguo riu kihiko kinuta githiru turi hau muthuri ungi agioka akimwita hau o ari o hau ha Sifu magithie na kou makiare tondu ni aregete kunengera thimu ni ugite thimu yo no wangurire ovuchi thimu yo no wangurire no angurire thimu yo niki no alikana karugano ndakuhe ni athukirie kambuni ino ya China ndarutaga wira kou ni kuo ndathukumite na ngagura thimu Tecno ndagura thimu yo ri ndianinire wiki ni amivunjangire ni avunjanga thimu yo niki Facebook ni koragwo na kindu gitagwo Messenger na hale ni kule andu moka makauga hi how are you andu ringi ona utoi ringi ona mundu na kunginya ndari Kenya ona ndumui message icio ni ciakorire in the morning oete thimu yakwa githiwira agikora message icio hi how are you akifujanga thimu yo amefujangire gituika gutire kindu kingioererwo na gitiga ngutha nayo na githie wira koguo ri after 1 week nigwa ngurire thimu yo na gicoka ni mani we wakigurire no angurire thimu yo niki to ne thukitie yaku ni thimu yakwa ndihire iria thukitie ngikimwira ati no ninge no sawa tondu thimu ikire yaku ri ndukindutire karaini gakwa ngagethe ona mundu ukindeithia thimu ngikire raini ngihurire maybe my relatives or just anybody tondu na ugo turaria guti mundu ni communicate nake kuma ira akirega na raini iyo no riu twi hau muthuri ucio amwitana hau uguo kandori athire ni ndiuriarirwo okire akinengera thimu akijira sawa twende home riu twende home ino ri to me it was aiko sawa tugigithie mucii twathie ri ni kindu gia mbere ndathire ngithamba gwithamba guku ti gwithamba ni kuitiriria mai ona tina ihenya utarakihota gwika undu ni maumivu tondu uhuritwo mwiri ugabunjangwo nginya ona gwithamba kuo gwiki awezi ndagithambire na ngigithie thibitari ngikimutiga nyumba no thimu ni akinengerire no ni ndatuite itua rugi kihiko ni githiru no tuikarite o hau ri riu tutikwaranirie ni gukoma ku muthenya ucio tondu no nani onani it is your story it is my story it is my story it is painful when you are feeling na tiruaku
Nye ndakigwo kindakaria ni riu nginya riu hau tukindingire mundu mura ukindakariria biu. Sorry na inaku uthi ona ni uguo niguo rugano ru thaici rutumaga njigue uru. Riu gwika atia riu? No thaici o hindi o wicini-ini yo ri. Mundu ndwimenyaga. You are blind. Like duonaga ona no korwo mundu angiokire kundara nyume kuingia mwirire we thie ni wiru winaguo. Riu ri ugigika atia? Ngigikoma muthenya ucio wa mbere na wake no tutiraraniria this time riu kulu mundu aikara maica make nyumba ni mwe no turaika maica make na riu cukuru ni oka kuhingurwo koguo ciana ni gucoka on Sunday na ndroima kuu ndire ndroima ni ndamagirire no ni ndarira mubango wa kuma to be honest ni ndendaga nyambe ni recovery githuri ni kianduraga muno koguo ndiari na movement njega crime scene ni riu ri ciana ni ciacoka koguo ri ona katari ngai watumire njikaikare kuu nigetha tu maundu ngimenye uria kurathi ini ngai ona akiagitongoragia mundu tiga guthikara eterera tondu no thiku imwe tigarite mutiganire iwe eterera koguo no ngai ona kwa guthie guku okay ni ndijiburimaga muno ni kwa guthi na ni kuona ta ndari nginya mutururie na itamenya gwa ndireka but again I thank God tondu guikara kuu ni gwatumire menye maundu maingi mari mabange koguo ciana ni cioka koguo marahingura cukuru on Monday ni batie guthi cukuru no hairdressing on Monday ndake na gibatie guthi wira no Sunday ri tondu tutiaragia nyana andikire message thimu-ini yakwa na ranyandikira message wali o nyumba tutiaragia akinjira tiriri ujue kesho tunahama ngithoma message kesho tunahama so ndiamenyire ni amarathama na ni amaratigwo koguo ri ndaugire ciana ici tiguthi cukuru na ni ndiguthi reke tombe to solve issue no ya guthama then we will start from there no muthenya ucio wa Monday ri ni okirire 6 akianjia gubanga indo ona niwe watukiririe indo ciothe like everything except nguo ciakwa cia ciana na mafuku koguo ni agibanga indo ciana citigiokire itu uria gwathiete na mbere koguo ri they are very innocent na riu ndari horo wa mundu wi form 1 no ngia grade 6 hindio koguo ni andu maramenya ni kuthama turathama na ni maramuteithia nginya gukua indo icio at some point tondu matiure gwathiete na mbere no indo ciabangirwo wira wakwa wari wa kumove kuma point A to point B nigetha okorwo ni gitiaroya okorwo ni kiaroya ire indo ngitigwo njikareire floor no ri ni ndaiguaga ruo tondu ndamenyaga nie tutirathi tondu nguo ciakwa ithe tondu ndirakiona ire handu mafuku kiki ni ndamenyaga ona ciana itirathie no ciana citiamenyaga koguo ni ndaiguaga ruo muno ngoro na ni ndathuraga kwaria nigetha kiundu kiria hanikigire horo uria wa mai mahiu ri gitige kike ringi kana haro yumire na thaici ciana cieho umenye haro ngiumira thaici ciana citingitikira huru cie hau na ni andu agima mekumuhura either mamuhure kana ona maumie o hau gatagati-ini kau kana hii tukimuhure turia tatui tumuumizie onake that is the thing yenye ilifanya sikuongea alipaki hizo vitu zote including zile vitu zangu including the TV yenye alienda karibu nayo kazi kindu giothe kiari nyumba yo akuire ginya meko ginya liko ginya gutire kindu atigire nyumba yo tiga nguo citu na nguo icio citu ciatigirwo hakuna suitcase hakuna bag hakuna anything ciatigirwo itapakaite thi kila mahali wale ndo wena ruo muno arikiriria agika atia agithie arikiriria tongu githia agithire ni ndatwirire ni athie no ni ndamenyire ni athie tondu ni ndo ni ciathira riu twi haha nyumba eno twetere ciana cietereire atiriri oke amoe nigetha tuthie oke atue moe ni turathie no we ni woi ni ndoi na ndirenda kumera tondu na ndingikimere hau ndiendaga haru ingiyumire tondu ni no ikorwo injuru muno ni ngera Ngai undeithie tu ndikahote kwaria tondu ndigua ruo kiu ni gitanda giakwa ni wakua TV ni wakua ni ndonaga wakua niki nduri na kihoto gia gukua indo icio tondu tiwe wagurire no ngiuga ndikwaria tondu ndiendaga haru ingiyume riu ri indo ciagithira tutiagitigwo na mafuku maitu na nguo na iratu kila pahali zimetapaka tulio hau ciana no cimwete no kumwete ni makio riu ni aroka tulio hau mutumia agioka kiringaringa nyumba yo twaikarite akijura ati aya amjamaliza kuhama ni riu kiurio ndamenyire ino nyumba ni ndihe already koguo ndirenda uririkane kisanga kira kia mai mahiu kia happened days ago like 4 days ago koguo ri mundu uyu ni athiete na akauga atiriri we are not staying here next month tunakalia deposit koguo muthanya uyu wothe ndirahurwo ngirutagwo njari ndiro ndo ndamwikite it was just an excuse niguo ahote guthie
koguo ri kwi jibure muguku na kuonaga ringi ndiagiriire kana kiri gutiri undu ndamwikite totally gutiri ndamwikite no tondu thiku ni arona ni ikuhiririe cia guthie ri na ni ararigwe guthie atia ri ni ararigwo ekuoya indo ici ciothe atia athie nacio ri koguo no nginya angiakiritire that drama nigetha hote guthie na indo icio ni agicikuire ni mutumia ukanjuria uguo ndamuri we ndi umenaingia kwa nyumba akinjira ngimira give me only 5 minutes ukienda ukirudi utapata hizi nimetoa utakuwa sawa kuingia noguo niguo ndekire ndathire tondu gutire kindu gitiru ndathire ngihoa ikonia jirani hau akihe ikonia rĩarĩ inene muno ngikira nguo icio ciothe hau iratu icio na mafuku macio ma ciana ngiciga hau murango wa thutha na ngimera muikare haha ni ndiroka no this time I thank God tondu ndari na tubesa tunini twari thimu-ini niguo ndathire ngiriha nyumba natuo ugitha nyumba no kiona na ni ndahoya Ngai muno tondu ni kwaura kwari hindi ya mafuriko April eo na ni ndahoya Ngai muno kuga ati nduketikire ciana ici ciakwa ikomenja ona gukorwo maundu macio mothe ni mekika ndukareke ciana ici ciakwa ikomenja ona ngithi gwetha nyumba guo noguo ndaugaga tondu ndarigagwo ni 5 ni kuraura ni nguona nyumba kana tukuraraja nino nyumba ndiregera tondu ni ndihe ni mundu gwira mutumia uyu ati indo ni ithamirio nie areke ngome kuu acha ni mari ndathire na ngiona nyumba na ndona nyumba ithu ngiokangira kimwana giakwa kiu kinene gikue that sack na tugithie tugithama ithu twathamire uguo na ikonia na tugithie na thank God tondu ndonire nyumba tondu tutiakomire nja riu njuri ciana ni guciira niki gwathie magietereire riu o maoya atiriri nyumba ino twathamira ri niyo indo irarehwo okay tondu twagithamira nyumba itari kindu no we nduraria nie ndiraria no ni ndaigua ruo muno ngoro ngarigwo story ino nigetha ma understand ri ngwanjiriria riu ni twagikuo ni twagikinyire tugiikara they are waiting for their dad to come alete vitu maisha isonge magieterera na we nduraria no riu ni maranjuria atiriri mami kwani ndadi amekaje kamera no eguka kamera nakuja tu tondu no arigwo mwana ucio kumwanjia mwira atiriri akunji aje hata anaweza stuka like amenya wira uria atitikite indo gutitika indo na plus riri akarigwo atiriri hau akwaga guka niki what is happening riu ukireka nike movie ithie na mbere ngithie na mbere no riu twakinya kindu okay ukugwa kinya ri utire kindu ngirugira ciana nacio nakio koguo ndathire ndaumire hau nja ngigura mugate na iria uguo no guingekire gwa tha icio na kamwana akaga kanini gakenjia kuigua nikarenda gukoma akijira mama mimi nasikia kulala riu ndamwarire nguo iria ciatigitwo ndamwarire ciothe froine ngimwira hau niwe gukoma no ndaikara hau ngiciria ngiuga ati wacha niende kwa mama yeyote hapa niombe hata kama ni kablanketi mtoto asiumie sana na heho na ni mane ndathire na ngiho na Ngai akurathime we waheire kamurengeti kau to ni gateithirie mwana ucio gwa tha icio riu ri ni ndathire na ngiho na ngikahumbira na gagikoma no ni egukoma akiri ngua komire koguo move riu thi nguo to nginya ke move heho kimwana giakwa kiajire mam najua dadi ashaenda na najua harudi hata kama hudiambii uwezi enda kuomba blanketi kama anakuja lakini akijira mam usijali mimi nitavaa sitalalia nguo nitavaa nguo mingi nguo cia keri wekire nguo inya ithano nguo like akue na joto badala ya kutandika manguo atalala na nguo nguo niguo gwathire we ni ugukoma ku nie ndigukoma niyo na gukoma gutire na bata hari nie tha icio riu nie ni njikare hau I watch over them I pray for them tondu hatiari hahuthu na kuhoya guko nawe ndungihota kuhoya reke ngwire we munange physically mentally even the spiritually you are spiritually down. You cannot emotionally you are drained muthenya ucio ndiakomire ndararire ngirira muno na ona nie ndikana ndariona thina wa githuri tondu wa heho eria ya muthenya uria na kinyangwo kuu koguo muthenya ungi ciana mokerire mari arwaru othe eri ni heho ni magucire heho na kwai na heho muno tondu ni kwauraga riu ni ngikemera atiriri at this point ni ona mbeca cia kumutwara thibitari ndire kindu tugwika no gwitikia Ngai witu tondu ni njui no eguka na ni mukuhona matiathire thibitari no njokagire Ngai ngatho no makihonire riu kuma hau ri niguo tuikarire 3 days tukomagira floor ndieciragia na no njoe thimu hurire mundu na sister yakwa ndangiaka muringiti fulani ndangiaka muringiti ni ndaikaririe uguo tondu he handu kinyaga ugakorwo nginya meciria maku matiraruta wira
after 3 days niko murata wakwa ahurire akinjira ahurire kwi rucini akigua ndire sawa ungikora menyete mundu muno ni umenyaga riria down akinjira Grace this is not you ni nini naendelea ngimwira sa niko tu sawa akinjira sa tuli sawa njira hari yori ni nguka sasa nikampea direction akakuja riu okari aingira nyumba njuria tiri Grace kwa nini mnakaa kwa nyumba vacant okay ni ndamu understand to ni kumakona kiamakire na ngimwira hivyo ndio kuko hivyo ndio tuko venye unatuona hivyo riu akinjeheria hau hari ciana tugithi na hau kando tukenjia kwararia niguo nda anjirire Grace no sawa uguo kuragithire but these children awatararia simiti kama naona neke ngeria uria tungwika at least matie kugucia tondu heho eno ri we na thina we murwaru onao macoka marore guguthi ate niguo athire agioka na mattress okire na mattress igire na duvets na agioka ni okire na kameko na agioka na tuthani tuciko uguo agi set up ka kitchen na agioka na irio ni adeheire irio and I thank God for her tondu nginya muthe no ndimuririkanaga tondu hau niho ndanjirie kugia na hope ni ndemenete ndaigua ata nginya ingiuraga ciana icio na ndiurage but she gave me hope ngiona nima aikonga ni okire after the third day no eguthi na mbere na guka no likuma na hau ri mutorire okirituha tondu ru ni okidiruta wira ni cukuru thiaga na ndaiguaga bibio ndirenda gutiga cukuru no tondu kothi no ikandeithia handu na ngiugana ndatiga ri ngoma ni kwigocithia tongu niguo wari wendi wake ningi mbeca icio irihitwo itingicokio ngiuga no ngikihinyanira ndikie cukuru koguo ithuĩ ri turi o haha ni undu wa grace tu ya Ngai tondu ni mari ndagithomire na ngikirikia no hatiari hahuthu tondu mwanake wakwa wari form 1 tha icio ri tamu icio igire ndathomire na ti ati ndingiendire athome ta ciana iria ingi no ndiari na wiki na kwa munini ndito ni arira muno ni endete cukuru muno ni arira muno kuga wende guikara mucii ni ndathire cukuru na ngiaria na ngira arimu cio matikamuingate ndiria ndiona mbeca no ndiriha and I thank God for them tondu matiamuingatire ni mangirireirie na muturire ukirituha muno ona gwikuritu Ngai no ahinguraga njira no taru mwana ke uyu mukuru ndamuiguagira tha muno tondu araikara nyumba etari na indo koguo ni akoragwo na meciria muno ndakomaga ni nyitetwo ni thina kanja misira rangi ngamuria niki misi patangi usingizi ko ndona kona ke ni areciria muno tondu niwe mukuru ni ara understand maundu ri ni ndonaga ni arona ringi ningi transition iyo maisha mari araikaraga na maya ni arona koguo gutiari kuhutho but kaino agikarire hamwe na ithuĩ nyumba kuhingwo ni ahingagwo gutiari undu mugeni kurarira ni twararagira ni cukuru ndathiaga tu riria ndona fare na ni kurikana herida tondu cukuru yo town herida thire cukuru maguru na ndathire maguru ni maimbire tondu is a distance na ndakinya kula wira wa hair dressing urutaga urugamite koguo ndiahotire kuruta utiru ndekire na niko ndacokire gwika atia kuinuka koguo ngiona hatire bata wa guthia itari fare na ngikiuga ndithia riria ndona riria ndona fare kana riria ciana ciakwa cie honu kana maundu ta macio ni twathinikire muno but I thank God tondu tukiri ho cukuru ndarikirie riu ngoragwo ndi hairdresser gakosi gakwa ni ndakigire nako na sijaweza ku set up a salon but I do what we call mobile ni hau niho ndanjirie kahora nginya ngicokia mwanake o cukuru o kahora ndona okoro ni ngiri ndona okoro ni matano ngamigayania nigetha hote ku balance maundu mothe yeah so that's what I do riu tha ici niki wikaga riu tha ici ngoragwo ndiri mobile hairdresser uria kura pipa bado ndio nail tech yeah nail tech ni ndui guthondeki wa ndwara nithondeka ndwara no wende wira ngendaga kana ungenda kuiga saro no okay wendi wakwa no nyende wira kuiga wira wakwa na ti ni guthura kwandikwo tondu naguo no wira but riu ni ndo maundu kuingiha ku balance ya nisi cieri okay uyu mukuru rue form 3 I need school fees and uyu nginake grade 9 no arabatara school fees ni ndabatara kuriha rent gwiciria maundu ni maingi koguo ni uri wendi wakwa korwo no hote kuiga salon yakwa no ngene muno yeah and again ni ndreciria bado kuhingura YouTube channel
ti undu tu wa gwikenia nigetha ringi ga post wira uria ndutaga nigetha hote kwenji market wega nigetha andu mahote kuni support. Ni uthagira TikTok? Yeah, ni ngoragwo TikTok. Yeah. Because TikTok is the one of the easiest way to market yourself. Yeah. As you continue progressing ri guthi kihiguraga YouTube na indo iringi ciothe. TikTok niyo ya mbere muno. Na ni guguteithiriria at least to market your work. So but ni ra manage riu? Yeah, not to manage completely. No guodauga ni neema ya Ngai tondu ubalanceaga wikaga maundu maria important. Taru ni guturaria nawe ngugi tha ici nie ngomaga thi. Ti ati ndingihotire kugura ringi gitanda ngomagire ta andu aria angi, no ni ati ndingiagurire gitanda kiu mwana wakwa nyumba te guthoma. Koguo nie njikaga undu uria ndirona ni important gwa tha icio nginya riria Ngai akahota kunginyia haria ingihota kwirugamia na maundu mothe. Yeah. Okay, ndina mattress but bado ngomaga thina ni undu wa uguo ri ni kona thina wa githuri bado nduri wathira ni undu wa kugucia heho. Riu ri advantage mwere wina thiini wa muhuro uyu wa rio ari and you should call it divine. Niwe gwitikira guka guku to come and share your story with us. Gutiri mundu anaikarira gitikiu ikarire agokira oro uguo Ngai atamudikanite na njira nene, and I know you people, you are my witness. That muturire woyo ni ugucenjia na maundu mothe ni mekwagira. Riu muthuri ni mugucoka no? Asa muthuri athie ri nyine ndamubrokire ndire ndamwona kuma hindi yo. Otiga tu muthenya umwe ndirikanaga riu ndikitie cukuru ni ndathi handu ndathire kugura njuiri handu tuguraga ya client ndimukinde na akinyone haraihu akihaica motorbike na kira mundu ucio afuate na afuata ri ndu ngiuma kugura haria ndathi ndaingirite kugura njuiri ri ngiuma murangoni niguo ndacemanirie nake na agituria maru o hau bara akigeria ndimuohere no ni tondu ndatwite itua ria gutigana nake ri ona ndiatindire ona ndiamwariirie ona ru anjariria ndaririkanire maundu maria ta marekikite ira koguo ni ndatwire itua ni twatiganire na tutingicoka no ringi ndatwire itua mutigire aturitie maru hau ndamutigire hau no ukiende mundu for now. For now. For now leke njuge kejarie ma tondu makingoro gitihotanaga. For now no njage kwenda mundu for now. Gitumi ni giki ni ndirenda ku heal fully nigetha ningikaingira relationship ingiri ndikana ndiragi maundu maya na maruo maya mothe ngereire ndwarire mundu innocent ringi mundu utari nake ningi no ndirenda go take time nigetha ndirugamie ni undu nginya wa ciana cukuru nake. Yeah, but Ngai angigabanga na ku mbere ni akahe mundu, it's okay, no problem. Ndukanatige kuhika utaberithi tiga kuhanda wona mundu wenda uorewe maisha mathie but ndu mwenda ukwira ndio and the advice that I'm going to give you. Okay. And I'm going to give you all the people that are watching me. In every situation, choose yourself first. Tondu kire kiratuma wikore ugicoka maundu maya mothe ni tondu hene indo renda kugitira ndukanetikire guthura mundu ungi withure we wa mbere. You can imagine what you have lost waba guthura mundu uri ungi na ndugeciete me and I'm going to open up this here. I have hosted a lot of people here. Some of them they came here, you know, thinking no kama support we siriti ati muthenya umwe they are going to appreciate whatever you have done. Mathiaga magagutiga frustrated, they will never appreciate you ona ira mafatara material. So you know nigukwiraga I have gone through hell gitiki jikarite guo, and I decided that now I'm going to choose myself first. And we want to encourage you ratu irorera you know na ngoda kura ndoroge meho ndarikire kumenyana haha uguo maita maingi muno igo ciothe muture-ini waku wembe wiyende we mwenye mari kuraga ati ndungihota kwenda utuhere maihia maitu twagera matwihitie, yani ndungihota we otore we wiyende we wa mbere. That is what I want to be ndigatiriri
wambe wiyende nigetha uhote gwika atia kwenda andu aria angi. Most of us ri twikoraga ni turakorwo tukiriganirwo ukenda mamu wanyu muno gukira, ukenda your brothers and sisters, ukenda your husband, ona ciana ciaku ni ngwenda gukwira kaundu kangi, ona ciana ciaku ndugaciende wiriganirwo we mwenyewe, tondu ungihota kumenda we wi muoyo, ungihota kwenda mamu wanyu na andu aria angi we wi muoyo. So kindu kimwe kia bata enda mundu uri ungitwara wiyendete, koguo toria wiyendete, koguo wiyende we mbere. So no nginya wambe wiyende mbere. Na tumia kuhurahuragwo ni athuri uguo, we have to reject that. Why are you unavumilia toxic relationship because of what? No, kai mundu mena right ya kuhura, are you a lesser being, a woman is, are you a lesser being? No. No wadakaria muno we. But as uria kwiragwo atiri uguo wiga, I agree with what you say. Wiga atiri mundu thiini wa undu-ini ta ucio. Ndungiona, nduonaga. Riu thaa ici niguo nditaga kamucemanio. Tumicemanio tuingi muno. Na ngarigwo niki giathia na mbere. Like ukahurwo muthi na rucio, ukarutwo nguo na rucio, like why? Riu nie Grace ucio wari kihiko ni riu atakiri we Grace ucio twinake riu haha. Riu maundu macio nyona nyitithie thaa ici. No tigana na maundu mau. Riu le maundu mangi okay no ndamuoheire tondu riri nigetha hote kuhona na hote guthii na mbere na muturire wakwa na kiri. Maundu macio mothe kani ni ndamuoheire, no riu we ni ikare na muturire wake na ku. Ina rijikae na wakwa na guku ndore ciana ciakwa tondu we it's not easy. So kindu kimwe gwika ni atiriri ni ngwenda ni ngwenda kuhora mundu yaho no go support na gitanda. Tiwe wajira njugi uguo mundu wothe let's support this girl. Iko Ngai ni akurathimite na we ukoma gitanda-ini kiega. Let's support her. You know what we do, we support where we can, and nigetha muturi waku ukorwo mwega. Ndina ma oguo ndakwira, I've seen many people come magikara hau uri na Ngai akamacenjeria muturi, na nijo inyu ni mutumaga maundu mothe matuike ma kuhanika. Please let's support Grace oronake aime thiini wa gikiro giki athi na gikiro kiria kingi, na ni akoima hindire ukire kundu guku ni atunganie na Ngai na Ngai akimucenjeria muturire. So tuhe namba yaku ya thimu, mundu ngenda gukwariria, mundu ngenda gugusupport, no the ways angiwa ni gugusupport. Amamu anyu ni maundu ma mothe ni ugerie na sister ciaku? Okay, my mom doi ekuonera haha ni ekuona ani njui ni akomaka muno, ndaremirwo ni gukamwira tondu muciari no muciari ndukwenda na ningi ni ukuona ringi afya yake ringi ti njega, no nginya nake umurore tondu ru kuigwa mwana waku ni ekucina guri ni ukugieka meciria ati mwana waku ararutitwo nguchagari. Ningi nona arameno ni atene muno, arameno turari uhoro wa 15 years ago, na my mom doi arameno ni yake ni amionire no doi ni kindekire ndakuririe. I had to lie. Kwa namba yaku ya thimu? Namba yakwa ya thimu ni 0798 171390. 0798 171390. Maretwa ma M-Pesa ni Grace Maina. Grace Muthoni Maina. Yeah. So let us support Grace Muthoni wa Maina in all the ways kuringana na Ngai akurathimite, na ciana ni iguthoma na ni ikurikiriria, na ni njui Ngai ni ukuhuthira na njira nene muno muno muno. Niguo. No ngikaigua ni ukenda wira ukanjira. Sawa. Ukanjira. Niguo. No tukwenda wambe we support you stand. Which kind of a job? Ukamake you tell okay, me. It's tell okay. Me. Na but to support nigetha hote all the few things that you are come. Heno riuri muthuri to cio tone kwena cio no ngimwira atia? Undu ringi mwira ni ndimuhoyagira Ngai onako tutire nake, ona ndire mwenda acoke ndakanyite uru nake okoro ni kuona ni ndamwira ndiramwenda tondu ningi tuigua we my ex husband eno ni advice yagwa kuri we, na ndirakwira advice ino tondu ni ndirakwenda. Wa mbere ni nguhoyagira Ngai muno na ni ndakuheire gukuhera ni ndakuheire tene fiu no horo cio ni ngenina, no nguhoere Ngai muno agucenjie ni undu wa for the sake of another woman out there, tondu ndungikara wiki ta nyamu uti mundu ikaraga wiki, no ungicenjia ni ukuhota kuhe ona uri ukacemania nake ni ukamuhe thayu, tondu ndingenda ku imagine muiritu kana mutumia ungi akigerera maundu maria ndagereire
nĩ maũndũ mena magigi maũndũ mena ruo koguo ũngĩcenjia nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa nĩ egũkũrathima na nĩ egũkũhe nginya mũtumia nĩ egũkũhe ciana no kĩndũ kĩa mbere work on yourself and change and again understand that God is the giver ndugakorwo wi against Ngai muno ona rĩera rĩu ũhuhagia ona gũthiĩ ũthiaga good health nĩ Ngai ũkũhete so thank you and may God bless you. Thank you rĩu ithuĩ tũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Grace Ngai akũrathime you are a good person kuma rĩu wikarire haha ũguo rĩ I hear in you ati Ngai hamwe nawe na Ngai nĩakwendete mũno na nĩagũciragia meci kĩndũ kĩmwe kwenda wike you need to pray for God to give you the cover. It is the only thing that you need you know iturabatara tondu Ngai nĩakwendete na nĩakuhete favor na gwĩka ũguo. Number 2 ũguo ndakwĩra you need to choose yourself first. That is a lesson learned. Grace ũcio wĩ karũgano-inĩ kau rĩ tiwe rĩu Grace ũyũ nĩ ndakwenda. I love your heart. Thank you. Your heart is so good. You know, you listen to, you are a good person. Thank you. We mundu mwega. Thank you. Rĩu rĩ, nyitaga koguo nguonie, rĩu gũkũ nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Wangui wa Curtains. Rũgama rĩu. Gũkũ nĩ kwa Wangui wa Curtains. Na ici nĩcio curtains iria endagia. Ici nĩcio curtains endaga. Nyũmba yaku ĩna curtain kana? Sadere. Yeah. No nĩ ũrĩgĩũka gũkũ curtains ici nĩcio njaga ũguo ici ciothe some no tuoni ici ciothe from there ici curtains uguo wĩ hau mwĩroreri na no kĩona Wangui ũtunie curtains some of the curtains that you have nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega to nginya wĩkĩre yo tikio kana kidasti kĩu. Yeah, these curtains they are very nice, good quality. Thank you. Na ni smart sana. Hata kala zake akona kara mingi naziona hapa. So you can come and buy the curtains, make your home smart. Agwichoka idea hari ũguo. In a minute wina ndagĩka ĩmwe ya gwĩka maũndũ marĩa mothe ũreka kwĩria Grace. Mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja nĩ ngũkũgeithia nĩ njũĩ wĩ mwega niĩ nĩ njĩtagwo Maria wa Curtains nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ manjũĩ ngoragwo kũrĩa TikTok mũno na nĩ tũrĩ customer kũu TikTok mũno gũkũ nĩkuo Maria Curtains shop na tũkoragwo gũkũ Thika Town haha opposite Safaricom na Ngugi ũmũthĩ nĩ atũcerera tũrĩ andũ akenu mũno nĩ Ngugi gũtũcerera thank you mũno nĩ ngenete mũno na nĩ mwakĩona curtains kwĩyugithia curtain tutumaga na twina so many colors mundu angĩenda kũmũkinyĩra tuhe namba yaku mundu angĩenda gũtũkinyĩra namba yakwa nĩ 0724 361 914 ũngĩaga kũnyita nayo nĩ tũrĩ nengĩ 0116 12 77 no curtains ka hena kĩndũ kĩngĩ mũthondekaga nĩ tũrĩ na indo ingĩ nyingĩ mũno gũkũ tũkoragwo nacio tũkoragwo na pillow ta ici no taka no kũgĩtegeka nĩ bed pillows okay na nĩ tũkoragwo na indo ta rĩrĩ ici ciĩtagwo curtain holder ici nĩ ndagwĩkĩrĩire Ngugi kwanyu tuko na type nyingĩ nĩ tũkoragwo na indo ta kitchen mats waciona haha tũkoragwo na mĩthemba mĩingĩ mũno tũkoragwo na ici nĩ kũrĩ nene it's okay nĩ kũrĩ nene indo ta ici no na andũ kũrĩ andũ matendete gũikara na iratũ nyũmba it's okay yes and have so many things so okay mundu angĩenda gũkũhũrĩra thimũ no atwĩra na namba no atũhe nĩ atũhe namba mũhũrĩre thimũ come and do curtains gũkũ na deliver kũndũ wothe kũrĩa guothe ũrabatara kũmwĩra thiĩke measurements neka measurements na maũndũ mothe makorwo memega rũgano rwa Grace wa rũigua atĩa nĩ ndaigua rũgano rwa Grace no igua to kũmũhũra ngũigua kũmweta ingĩ no nĩ ndona nĩ kairĩtu kĩna ngoro nene nĩ mũndũ muohanĩri ũhoro wa kũhanĩra angĩkorwo nĩ amuohagĩra na akamũcokia ona no amuoheire ona thaa ici nĩ amuoheire na kũmũgeria maũndũ macio mothe kai mũndũ mũrathemene na Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩka wega yes rĩu kĩrĩa itaragwĩtĩkia atĩ mũtigũcokanwo we aya so thank you very much although is your choice na maũndũ mothe nĩ mega no ngĩkorwo wĩ hau wĩna nyũmba yaku na nĩ ũrenda nĩ tũthiaga site tukoya measurement na tugoka tugagũtumĩra nigetha tukoya actual
measurement nigetha curtain itigathi nenehe kana ikuhehe kana uremwo ni guthima utwite ithuĩ tukaga tugathima na tugoka na tugagwikirira tugatiga nyumba yaku we no kuhingura na kuhinga. Yes. So thank you very much. Ugacokia ngatho cia manya muno oguo twakwira namba twakunengera cera kundu guku na we cugurikirwo nawe mundu gwitwo Grace ri Ngai areke wone wega. Thank you very much. Asante. Hello, ni ngoda ndimunyite ugeni muno amaritwa njitagwo Ian Musiri na njukite na ngeithi nyingi muno kuma kuria kwa Mavo Hill Safaris na ni ngoda ndimuhe ndeto igie kaundu turanjiriirie karetwo Msafiri Wallet. Ungikorwo wi hau ni urenda gucera kundu ta Masai Mara, tariu Masai Mara twina offers cianjitie kumagia 25. Ungikorwo ni urenda guthie Masai Mara, let's say in the month of August kana July ya gugakorwo kwina World Beast Migration, I think that is in 6 months to come. Koguo ungiya tariu ngiri icio 25 ucigayanie maita matandatu ni ukuona o mweri uririhaga kindu ta 4,000. Koguo ungituikagiria o mweri 4,000 na ona ungenda kaundu kau gakuhutha huthere nginya makiria ni o wiki ugatuikagiria 1,000. Another destination that maybe you can try ni kundu ta Dubai. We have offers starting from 165,000. Koguo ungiuga ugathie mweri wa December kana in the month of November, or even in the next 6 to 10 months to come, ni ukuona o mweri uririhaga tariu ungiuga uguthie in the next 10 months to come kumagio muthi ni ugukora o mweri uririhaga around 16,500. Na ona ungienda kuhuthirio kaundu kau urihage o wiki nona icio ni kindu ta 4,000. Koguo ungikorwo wi hau na ni wiriragiria guthie handu no ukona mbeca icio ta cie nyingi muno, ni turamuhe kamweke gaka niguo uhote kurihaga kahora nginya hindi iria ugakihota guthie. Thank you very much.